uri andu marona maundu na njira ngurani ni President William Ruto ihinda-ini riri gatiba ikigwetete president no uri okire kuo ni President William Ruto na ni tugugikorwo tukirika thiini wa mĩario itiganite ria koretwo ikirekererio ni atongoria matiganite ya kwenda kuonania ta hihi bururi ungikorwo ugibatara gutacukia ikinya ria naihenya ria gukorwo ukiareria wegi urumwe wa bururi niguo tutigagikinye handu gugikorwo ati bururi ni uri gukorwo uri ugwati-ini wa maundu matangiriririo guku thiini wa Kenya. Na president ukiririkana riria akihitithirio riria oire muma gukorwo agitongoria bururi uyu wa Kenya agwetire undu wa mbere egukorwo akimurika muno makiria ni kunyitithania muingi wa bururi. Ni tugukorwo na nderetio na tukiri na ageni aria tugukorwo tukiri nao thiini wa studio twina ateti na atongoria na athurimi a maundu ma kiuteti ni megututeithiriria gukorwo tukiiga maundu maya utheri-ini na kumathuthuria kumathathaura na ningi gutigirira ati ona mwiroreri wa Kameme TV no akorwo ukigia na umenyo wa ni ha bururi urugameire na no tugugikorwo tukimoria kiuria niguo na thiini wa kiuria gitu muthenya wa umuthi thiini wa baratha ya Kameme TV turakuria ni urona ta president ari kunyitithania aranyitithania muingi kana ni kuga ugayukania ni urona ta president ari kunyitithania aranyitithania muingi kana ni kugayukania korwo gitwariria mwiroreri wa baratha ya Kameme TV kuhitukira nenda-ini citu cia ukinyaniria thiini wa rurenda rwa Facebook ni @Kameme TV Kenya, thiini wa rurenda rwa X ni @Kameme TV Kenya, na no twariria kuhitukira namba ya WhatsApp ni 0771 kifogo inyanya inya mugwanja igiri inya 0791084724 na ni tugukorwo tu kiamukira uge waku mawoni maku ona ningi ungikorwo na kiurio giothe kiegemainie na ndereti ya muthenya wa umuthi no uturie tondu tukiri na mutaramu na tukiri na ateti aria megukorwo magigucokeria kiuria giaku na no twariria kuhitukira nenda-ini citu cia mundu kiumbe na kuhitukira rurenda-ini rwaku rwa Facebook tugwetha @Kimani wa Ngunjiri na thiini wa rurenda rwa Facebook ni Gathoni wa Ng'ang'a na ni tugukorwo tukiamukira uge waku maoni maku ona ninge kiuria giaku kiria gigukorwo gigicokio thiini wa baratha ya Kameme TV na tutanarika thiini wa tafarire no kana tutanarika thiini wa ndereti thiini wa tafarire no ni tugukumenyithia maria matinda makihanika muthenya wa umuthi na tukuoya ndagika oro nini tu niguo tunengere Shafi Kimani wa Ngunjiri hamwe na ageni tukorwo tugitindika uhoro niguo reke twambe twamukire matemo ma mohoro maitu hwaini uyu. Matemo ma mohoro ma baratha ya Kameme TV. Mimi nimehuzunika sana. Boniface Kariuki na uria warathirwo ni abitha wa borithi hindi ya mirurungano ciumia igiri hituku gukua ari thibitari-ini wa Kenyatta kuria aramukagira urigitani. Ruhonge rwa DCI kuga uria wari munini wa president Rigathi Gachagua ndari iguru ria watho na wona anyitikana na mahitia ma kurugamirira mirurungano ni aguikio ngono. Mashemeji hai! Mashemeji hai! Na atongoria mung'ethaniro guthie na mbere na gukirira thirikari ya President William Ruto makiuga niremetwo ni gutangikira mateta ma muingi na muno makiria mbeu njithi aria makoretwo magitabania mirurungano. Umemereki-ini uyu tugukorwo tugiteithania na wagaki wa Muthoni uria wikareire metha ya utauri na njira ya ciiko. Tukiambiriria mohoro maitu, Boniface Kariuki mwendia wa mask uria wahurirwo rithathi ni abitha wa borithi hindi ya mirurungano ya mbeu njithi tauni-ini ya Nairobi ciumia igiri hituku riu ni akuite. Riboti ya gikuo gia Kariuki yukite muthenya umwe tu thutha wa arigitani thibitari-ini wa Kenyatta kuria akoretwo akirigitirwo kuga hakiri ciake ni irakwite ona gutuika ciega ingi ciake ta ngoro no irarutaga wira kuhitukira mashini.
Mimi nimehuzunika sana. Family ino ya Boniface Kariuki ikoretwo ikiroka thibitari-ini ya Kenyatta o muthenya na matanya magukainukia Kariuki muthenya umwe ari na ugima mwega wa mwiri. Kuwa na ubaya na mtu yeyote. Thutha wa riboti ya muthenya wa ira kuma kuri madagitari makiuga hakiri cia Kariuki ni irarikitie gukua, umuthi family no irokire thibitari-ini iri na ngoro ndito, no ona matacokete mucii mamukira thimu kumamenyithia ati Kariuki ni ahuruka. Saa 9:15 tumepigiwa simu tukaambiwa Boniface amepumzika. Kwa hivyo tuko hapa kama familia tukiwaambia Wakenya Boniface ameaga dunia. Lakini jana ndio nikapatiwa ripoti, lakini tukawa wengi, ikawa sasa wanatuambia ati Boniface brain yake haifanyi kazi. Sasa hata tulitoka hapa tukijua huyo hayuko. Ruo rwa family no rutina hitheka, ithe wa Kariuki agitariria uria maundu mothe marugamire kuma riria Kariuki ahurirwo rithathi ni afitha wa borithi hindi ya mururungano wa mbeu njithi tauni-ini ya Nairobi ciumia igiri hituku. Sasa ningependa haki ionekane juu mtoto wangu hakuna kitu alikuwa amefanya, na hiyo muda yote nimemulea. Kama sikuwa namtaka, si mimi ndio ningemaliza mimi mwenyewe. Vile tu sisi tutasema tumemwachia Mungu tu. Hii machozi tunalia hata kwake, sijui tuseme aje. Kariuki arakoretwo akirigitwo thibitari-ini ya Kenyatta kuria arathinjitwo maita meri madagitari makigeria kuruta icunji cia rithathi mutwe-ini wake. Mimi nakujaga na shida huku, natoka huku, naenda hata uzigizi ziraragi ya kutosha, hata sagina nararaga kwa gari. Juu ya kufikiria hata mtoto wangu aliulizwa nini. Family no riu yugite irenda kihoto gukinyanirio, makiuga gutiri kindu matigitwo nakio tigaruo na garama nene ya thibitari iria matangihota kuriha. Boniface ako na bill kubwa. Boniface ako na bill kubwa. Kwa hivyo tunaomba Wakenya wasaidie baba yake Mr. Kariuki ili tuweze kumtoa hapa ili akapumzike. Tunapatia pay bill number 76 82 551. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadurwa. Arohuruka uhoro tukihugukira riboti ingi ruhonge rwa uthuthuria rwa DCI ni ruhete uria wari munini wa President Rigathi Gachagua mukana wa gwikio ngono angikorwo uthuthuria wa ngahiha na uthukagia uria wahanikire hindi ya mirurungano ya tariki 25 kiumia kihituku ni ukumukuruhania na njira o yothe. Akiaria ari giikaro-ini kinene kia DCI, murugamiriri munene Mohamed Amin oho ni anyitete mbaru miario ya minister wa ruhonge rwa ugitiri Kipchumba Murkomen ati uthukagia uria wahanikire warongoreirie kugarura thirikari. Mora wa Ndung'u na uhoro makiria. Giikaro kiria gigutanyitwo kuhithuria maritwa ma aria Amerikanite ni mabangirwo na kuhinya wa kibesha ekinae aria macokire gutabania uicio na uthukangia biacara-ini na wabici-ini cia thirikari. Murugamiriri wa DCI Mohamed Amin atigire Kenya na mwihoko wa gweterera uthuthuria ukinyanire, no akauga gutire muteti ukwirisha makiria riri mungethaniro uthiete na mbere gukirirwo. Rigathi Gachagua does not enjoy any immunity against prosecution. He is subject to the laws of the land. If in our investigations he is found to have been involved in any criminal activity, perpetrated any criminal activity, aided or abetted any criminal activity, then appropriate action will be taken against Rigathi Gachagua. Kiumia kihituku minista wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen ni ahithuria ati ni ari na oma wa nyanake ciarehirwo kuma kaunti ithatu cia gicigo kia Mount Kenya muroto ari uthukangia hindi ya mirurungano undu uria DCI itikaniirie naguo. People looting and destroying public property. People attacking police stations. Burning government institutions. Destroying critical government infrastructure. I mean, how will you define such characters if they are not hell-bent on causing
anarchy in our country. Amin nathiete na mbere kuga ni magukirwo ati kwari na mubango wa kugarura thirikari undu uria augite DCI ndikwirorera ugithegea kana gwicokera ringi. 485 individuals have been arrested in connection to what happened on June 25th. Of these, 448 have already been charged in court and 37 remain under active investigation, some pending further custodial hearings. Gukire ogwo DCI ni areganite na ripoti ati mumemerekia wa nenda-ini Ndiang'u Kinyagia uria waikirio ngono mwena wake no Kiambu agikuruhanio na kuheana mutaratara wa mirurungano ari moko-ini ma borithi kiuria riu ari kiria makorire thimu-ini ciake iria maugite ni maiyukirie. Mine is to confirm to Kenyans that Ndiang'u is not under the custody of the National Police Service. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Atongoria a mung'ethaniro matongoretio ni Kalonzo Musyoka, Rigathi wa Gachagua na Martha Karua ni mathiete na mbere gukirira thirikari ya President William Ruto makiuga ni remeto ni gutangikira mateta hamwe na makaya ma muingi na muno makiria mbeu njithi aria makoretwo magitabania mirurungano. Makiaria mari county-ini ya Narok, atongoria maugite President William Ruto agirirwo President William Ruto agerirwo ni gutiga wira o rio kuona ni aremetwo ni gutongoria bururi na kugacirithia gukura kwa utonga wa bururi na riu muingi ni wagite mwihoko na utongoria wake. Mnasema nini? Mbuto ya atongoria mung'ethaniro ni thiete na mbere na gukirira mwathaniro wa President William Ruto na thirikari yake ya Kenya Kwanza. Umuthi atongoria Kalonzo Musyoka wa Wiper, Rigathi Gachagua wa DCP, Martha Karua wa PLP na atongoria gikiheri makiingira kaunti-ini ya Narok na Mururumo. Ground ya Narok inasemaje? Makiariria muingi tauni-ini ya Narok, atongoria yani makumithirie cieko cia mbeu njithi kuhurwo marithathi ni borithi hindi ya mirurungano, makiuga uguo ni mugaru na watho na ni kwagarara ihoto cia umundu na riu ni meguthii igoti-ini guthingata kihoto kia aria moragirwo kana makigurario. Wamesema eti there is an attempted coup, kwa hivyo lazima vijana Gen Z washikwe. Leo kutoka Narok tunataka tuambie Bwana William Ruto, hatuna haja overturn or to overthrow your government. Sisi tumekubali Ruto akwe na one. Handu-ini hake Kalonzo ni ateteire muingi wa gitaru kia Mount Kenya thutha wa minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen kuga andu aria macinire indo cia muingi na makibora biacara ciene tauni-ini ya Nairobi kiumia kihituku maumite kaunti-ini cia Murang'a, Nyeri na Kirinyaga. Ati mtu anasema kula, anasema watu wametoka sijui Murang'a, wametoka Nyeri, walitoka Kenya kila mahali. Hapa Narok si mlikuwa na maandamano? Tumwambie tukiwa hapa Narok, ukigusa Gachagua umegusa Kenya mzima. Makiaria iguru rigie kuongerereka kwa ngucanio cia migunda kaunti-ini ya Narok, atongoria ni makuruhanitie President William Ruto na ngucanio ici na kuria meranĩire mangĩkaiũkia utongoria hĩndĩ ya gĩthurano kinene giũkĩte ni magacokia migunda ĩyo kuri muingi. Tukianzia hapa Narok, huyu Kasongo asipofukuzwa ataiba mashamba yenu yote. Kweli ama uongo? Oho atongoria ya umwe thutha wa ũrĩa ũngĩ ni meranĩire ni mekũgacĩrithia ũiguano na ũrũmwe gatagatĩ kao mbere ya gĩthurano kinene kia mwaka wa 2027 nĩguo makahota gũcagũra ũmwe gatagatĩ kao ũrĩa ũkang'ethanĩra President Ruto hĩndĩ ya gĩthurano kĩu. Mwizi ya mashamba ya Masai. Handu-ini ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Mbeu njithi 19 aria maikirio ngono hindi ya mirurungano ya muthi wa gatatu na iria yacũngĩrĩirie wanangĩki wa wabici, ngari o hamwe na indo ingĩ cia thirikari mwena wa Ol Kalou kaunti-ini ya Nyandarua ni makinyirio igoti-ini mwena wa Karau. Ekwĩrwo aya makinyirio mbere ya mũcirithania Judicasta Nthuku uria wathanire mahingĩrwo nginyanagia muthenya wa rũciũ rĩrĩa cira wao ũgatuithanio nĩguo mamenye kana ni makarekererio na mbeca baribari kana aca. Ayuthi 19 aria maracukirwo mahitia ma kunyita itemi mirurunganio ria yacũngĩrĩirie hathara ya gũcinwo kwa ngari
wobici na indo ingĩ cia thirikari mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua makamenya kana nĩ makarekereirio mũthenya wa rũciũ rĩrĩa cira wao ũgathikĩrĩrio. Mũcirithania Judicasta Nthuku niwe wathanire ekwĩra ya mahingĩrwo nginya mũthenya wa rũciũ rĩrĩa makamenya kana nĩ makarekereirio na mbeca baribari kana aca. Mawakiri arĩa marũgamĩire ayuthi matongoretio nĩ wakiri Paul Kirago na Mũruna Wenderi Ndiaye maugĩte hatirĩ ũira mũiganu ũrũgamĩtio igoti-inĩ wa kuonania atĩ ayuthi aya nĩ manyitire itemi ũthũkangia-inĩ wa indo na gũcũngĩrĩria hathara. Mwĩhoko witũ nĩ atĩ andũ acio nĩ makarekererio. Ingĩũria andũ aitũ a Nyandarua na kũrĩa kũngĩ bũrũri-inĩ, rekei tu enjoy ihoto iria tuhetwo nĩ watho witũ wa katiba na matho marĩa mangĩ mothe tutegwĩtigĩra ona hanini. O ihinda-inĩ rĩu umwe wa ekwĩroya nĩ mũrutwo kĩrathi gĩa form 2 thukuru-inĩ wa secondary wa Huruma-inĩ mwena wa Olkalau nĩ arekereirio nĩ igoti o nginya mũthenya wa rũciũ rĩrĩa gekinya igoti-inĩ nĩguo athikĩrĩrie itua rĩake. Nginya mwana ũmwe ukona atĩ ona borithi matirĩ na time tondũ nĩ ta gũtengerio matengeretio kũrehe andũ igoti-inĩ. Matirĩ na time nginya ya kũmenya mũndũ nĩ mwana. Nikio mũigua ndamũria atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ wamũria na mĩaka igana makanyita kana gaitũ ka mĩaka 16 ge form 2 no nĩ mũkuona ũcio nĩguo bũrũri twĩ naguo rĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wambui wa Ndirango. Nĩ ngatho Wambui wa Ndirango. Tũgĩthiĩ na mbere, borithi mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maikĩtie ngono mũndũrũme ũmwe agĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa mũtumia wake mwena ũcio. Kũrerĩkana mũtumia ũyũ arathecangirwo makĩria ma tũhiũ 20 hwaĩ wa ira kiuma wĩra thome-inĩ wa kũingĩra kwa mũciĩ marĩ na mũthuriwe na ũrĩa ũrahotire gwĩthara atarĩ mũgurarie. Kũringana na andũ a nyũmba ya mũtigairĩ makĩaria marĩ mũciĩ-inĩ kwao itũra rĩa Kamĩrĩthũ Limuru nĩ matarĩirie ũrĩa mũirĩtu wao arahobanĩirio nĩ ekinaĩ hwaĩ wa ira arĩ hakuhĩ na thome wako na gũthecangwo na tũhiũ. Marauga atĩ maraiguire mũkayo na rĩrĩa maraumire nja nĩguo gwĩtĩka mũkayo ũcio nĩguo marakorire mũirĩtu wao akomete arĩ na nguraro njũru na maramũguthũkia thibitarĩ kũrĩa marerirwo nĩ akuĩte. Nĩ arĩ na kahiũ haha ngingo. This part of vein hapa alikuwa amedungwa, amekatwa, and then alikuwa na some marks huku kwa mkono, and then alikuwa amedungwa huku stabs kadhaa hapa kwa tumbo, alafu hapa kwa mguu pia amemkata this vein hapa katikati ya the knee, alikuwa pia amemkata, ni kama alimkata na panga au kitu kama ile. Alafu pia alikuwa amemrarua pia mguu pia, so ni kama alikuwa na a lot of cuts na stabs pia. Nĩnde tweri na kĩriga kuona ona thengia wa mũirĩtu ũcio kwĩrĩkana arakuire kumana na nguraro cia gũthecangwo na tũhiũ, gũtirĩ ona itata rĩmwe rĩa thakame rĩronekana harĩa mwĩrĩ wake ũrakorirwo, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari na ciũria nyingĩ makĩria itarĩ na anja, aingĩ makĩenda ũthuthuria bara nginya gũtabanio. Mwanake ũyũ nĩ egũkĩũrĩte mateng'erio, andũ makĩigua mbure au arakiuga mbu na andũ maimũrũka na ithuĩ tũrakiuma, nĩguo mwanake agĩcokire. Aratwĩra atĩrĩrĩ nĩ amenya mũndũ ũcio wa mathecanga tondũ makora mohetio nawe nĩ kũreka atĩa ora. Rĩu mwanake rĩ aragĩtwĩra nĩ amenya mũndũ ũcio no mũndũ nĩ akĩũrire tũtinamuona ithuĩ. No mwena-inĩ wake agĩkĩra ndeto ĩyo mũkonde mũnene wa borithi Limuru Mary Gaciĩ akĩaria na njĩra ya thimũ nĩ ahithũrĩtie atĩ nĩ mambĩkĩte ũthuthuria bara nginyo nĩguo arĩa othe makuruhanĩte na ndeto ĩyo maikio ngono na gũtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Gĩko kĩu nĩ gĩtigĩte aikari a itũra rĩu na hahũ nene, aingĩ magĩcakaya ũhagũku mũnene wa ũgitĩri mwena ũcio, rĩu makĩenda borithi kwarahũka na kũhũrana na ekinaĩ othe arĩa makoretwo makĩmanyamaria. Ona ithuĩ tũkwenda kũria thirikari gũkũ kũgĩe na security njega tondũ ona ithuĩ tũraikara na hahũ tũtiũĩ kana ona ithuĩ kĩndũ ta kĩu no gĩtũhanĩkĩre twĩ ta ciana cia airĩtu. Aikari a itũra rĩrĩ marahoya rũhonge rwa borithi kwarahũka na kũgacĩrithia mĩriũngo makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo gũcokereria ũgitĩri ũrĩa marauga nĩ ũhagũkĩte na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Kamĩrĩthũ gũkũ nĩ Limuru, njĩtagwo Njaũ ya Kĩnuthia.
Nĩ ngatho mũno makĩria Jao wa Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma mwena wa Kamĩrĩthũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũgakĩhoka maabitha nĩ megũkorwo makĩigĩrĩrĩka mwena ũcio na gũgĩikia ngono na nĩgetha famĩlĩ ya mũtumia ũcio kĩone kĩhoto kĩao. Riboti ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũgĩtiriha nayo mohoro maitũ nĩguo tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa baratha kana ndereti thĩinĩ wa baratha ya Kameme TV mũthenya wa ũmũthĩ, na njĩtĩkĩria mwĩroreri ngorwo ngĩkũririkania kĩũria gitũ kĩrĩa kĩegemainie na ndereti ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩterebwo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Hihi we mwĩroreri nĩ ũrona ta president arĩ kũnyitithania aranyitithania mũingĩ kana nĩ kũgayũkania? Nĩ ũrona ta president arĩ kũnyitithania kana nĩ kũgayũkania aragayũkania mũingĩ? No korwo gĩtwarĩria kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria kũhĩtũkĩra Facebook nĩ @Kameme TV Kenya, rũrenda rwa X nĩ @Kameme TV Kenya, na ningĩ no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra namba ya WhatsApp nĩ *771 *88724 nĩ 0791084724, na nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mawoni maku kana uge waku. Na ningĩ ũngĩkorwo na kĩũria oro gĩothe no ũkorwo ũgĩtwarĩria kũhĩtũkĩra nenda-inĩ icio na kũhĩtũkĩra namba-inĩ ĩyo, na nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio kĩũria gitũ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Kwa ihinda rĩrĩ nengererie mwaro mũruna wakwa Kimani wa Ngũnjiri ũrĩa ũkĩrũgamĩte mwena ũyũ ũngĩ wa studio agĩtũtwarithie na mbere na tũkĩrike thĩinĩ wa ndereti ĩno ya baratha ya Kameme TV. Kimani wa Ngũnjiri. Nĩ ngatho mũno Gathoni wa Ng'ang'a, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩa kũmenyithia bũrũri ũrĩa maũndũ magĩtinda, na rĩu tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na mũthenya ũmũthĩ tũrenda kũrongoreria na bũrũri harĩa ũrũgamĩire hoka nĩ mũingĩ kũnyitana na gũkorwo bũrũri ũgĩikara na thayũ na ũrũmwe torĩa gatiba yathĩte, na gũgagĩkorwo gũkĩonekana ta kwĩna ciũria nyingĩ mũno cireyumĩria mũno atongoria makĩmũrĩkwo. Rĩu nĩ kwanjĩtie kũgĩa na njorotano gatagatĩ ka mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti President William Ruto na mwena wa thirikari makĩonekana gũkorwo magĩũkĩrĩra mwena wa mũng'ethanĩro, naguo mwena wa mũng'ethanĩro ũkĩonekana gũkĩrĩra mwena wa thirikari, na mũno nĩ ũhoro wĩgĩmainie na maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, mĩrũrũngano, njũragano cia borithi na maũndũ mangĩ matiganĩte. Atongoria makonekana gũkorwo makĩrekereria mĩario hihi ĩronekana ta ĩraiga bũrũri ũgwati-inĩ wa gũkorwo no gũkorwo gũtarĩ na thayũ kana gũkorwo gũtarĩ na ũrũmwe gatagatĩ ka Akenya torĩa bũrũri kana kũrĩa gatiba ya bũrũri ĩkoretwo ĩtarĩirie na ĩrabatarania gũkorwo ĩgĩthingatwo. Na nĩguo tũmbe mũthingi wa ndereti ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na atongoria na ateti hwaĩ-inĩ ũyũ, reke twambe tũrore mamwe ma maũndũ marĩa magĩkuruhainie na ũhoro wĩgiĩ kũiga ũrũmwe gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na kũringana na gĩcunjĩ kĩa 131 gacunjĩ kanini ga kerĩ, President William Ruto nĩwe ũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo akĩthingatithia thayũ na njĩra ya gũkorwo akĩhingia maũndũ matiganĩte marĩa matarĩirio thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩu ũguo kĩa watho, na nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũmwe wa maũndũ marĩa president abatiĩ nĩ gũkorwo akĩhingia nĩ ũhoro wĩgĩmainie na gũtĩa na gũthingatithia gatiba. Nĩ ta gũkiuga atĩ kũrĩ na icunjĩ citiganĩte cia gatiba na mawatho marĩa mathondeketwo marĩa abatiĩ nĩ gũkorwo agĩthingatithia na gũtigĩrĩra atĩ nĩ mararũmĩrĩrwo na kinyi nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kwĩna ũrũmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũndũ ũngĩ president abatiĩ nĩ gũkorwo agĩka thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩu twagweta nĩ gũthingatithia ũrũmwe wa bũrũri na njĩra ciothe iria angĩhota, akorwo agĩthingatithia ũrũmwe wa bũrũri. Ũndũ ũngĩ nĩ gũtĩa ndũrĩrĩ ngũrani cia bũrũri na gũtigĩrĩra atĩ ndũrĩrĩ icio citirĩ na njatũkano na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, na ningĩ nĩ abatiĩ nĩ gũkorwo agĩtigĩrĩra atĩ ihoto ciothe cia ũmũndũ nĩ ciragitĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa 131 gacunjĩ kanini ga kerĩ ga gatiba ya bũrũri, na nĩko kau gathĩte ũrĩa bũrũri ũgĩbatiĩ nĩ gũkorwo ũgĩterebwo. Kaũndũ kangĩ karĩa president kana karĩa gakuruhainie na maũndũ makĩgemainie na kũiga ũrũmwe, reke tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ marĩa makoretwo makĩrehe ũrugarĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na wona marehe ũrugarĩ magagĩthiĩ ũguo magagĩcũngĩrĩria ikuũ. Nĩ gũkoretwo na mĩrũrũngano kuma rĩrĩa President William Ruto aingĩrire wathani-inĩ wa bũrũri,
na mirurungano ino yambiriirio ro mwaka wa 2023 igitongorio ni mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga, na thutha wa mirurungano ino gukorwo igitafanio ni gwakuire andu 57 thiini wa mwaka ucio wa 2023. Andu 57 ni mandikithirio gukorwo makuite, na riboti ino yaumanire na ruhonge rwa kunyabara mirutire ya wira ya borithi IPOA. Na guthie mwaka wa 2024 ni kwari na mirurungano iria yumanite na uhoro wigimainie na watho wa kigina wa mwaka ucio, na o mirurungano ino tu hatari gutara mirurungano ino ngi kana njira ingi hihi iria cingigutuma ati akenya makorwo ni makuire. Andu 60 ni makorirwo magikua mirurungano ine yo ya kuregana na watho wa kigina, na guthie uguo nginyagia mwaka uyu ne kurari na mirurungano kana gutafanitio mirurungano ya mithemba itiganite ica ikuhe muno ari ni mirurungano ire ratafanirio ya kuririkana mwaka umwe kuma riria mirurungano ya kuregana na watho wa kigina ya tafanirio, na thiini wa ica riri kana thiini wa ikereka riri ria mirurungano ya kuririkana mwaka ucio umwe ni kurari na andu 19 aria marandikithirio gukorwo makuite, na koguo nita gukiuga ati urugari ugagithio kiambatagira na kuonekana torathio kiambatagira na njire mwe kana njire rienge, na nigugikoretwo na mageria ma gucokaniriria bururi kuma kuri President William Ruto na kuma kuri thirikari yake. Umwe wa maundu maria mekitwo ni ati mwaka wa 2023 ni gwathondekirwo kamiti iria yagitagwo ya bipartisan, niyo yagithondeketwo ya kugeria kurehe miene no yeri hamwe mwena wa Raila Odinga na mwena wa President William Ruto, kana tuge mwena wa Azimio na mwena wa Kenya Kwanza. No kamiti yo ndehotire gukinyaniria matanya mayo tondu ni kwari no horo wegi uteti gukuruhanio na kuingirio ndetoini yo na njira nene muno o undu gwakinyire handu kamiti yo igikorwo ndina kinyaniria matanya mayo. Ningi ni gwacokire gukiumbwo kamiti ingi ya NADCO, na kamiti no ni yahotire kuruta wira wayo rungu rwa utongoria wa muikariri giti wayo mari eri mubunge wa kuria Kikuyu uria no mutongoria wa aria aingi thiini wa bunge Kimani wa Icung'wa oro ndomwe na mundu ogwitwo Kalonzo Musyoka mutongoria wa kiama kia Wiper ihinda riu ari mwena wa Azimio, na ni makihotire gukorwo makiarĩrĩria maundu matiganite na magicoka magithondeka riboti iria yatengemanirio thiini wa bunge iri na mendekithia 10 maria mabatie ni gukorwo makirumirirwo umwe thutha wa uria ungi, na hihi kuri na matanya mate maundu maya korwo ni marumirirwo na mambiririe kurutithio wira ni kungiari na ati hihi gutingire na mugayukano munene thiini wa bururi wa Kenya. Kaundu kangi karia kahanikite na hihi arigeria ria President William Ruto kugeria gukorwo akigeria gucokaniria thayu wa bururi ni ngeithi gatagati gake na President ngeithi gatagati gake na mutongoria wa ODM Raila Odinga, undu uria wahanikire mwaka wa 2024 o ringi. Ningi gugikorwo kuri na maundu maiguithanirio mamwe mamo no maria mari thiini wa riboti iria ya NADCO, maundu ta kendogu maria mabatie gukorwo magithie gukorwo makiarĩrio na njira mwe kana njira ria ngi niguo makorwo magiteithĩrĩria gucokanĩrĩria muingi kuria kwari na ngũrani ya kimeciria. Na ningi ni gukoretwo na kumbwo gwa thirikari ya hamwe mwena wa ODM ugakiruta aria magitagwo na ruthiomi rwa githungu expert kana ataramu aria makingirite thiini wa thirikari hihi na muoroto wa gukigeria gukuruhania andu othe. President ni aritio horo wegie gukuruhania na agakiuga horo wegie gutire mundu fatine kuma thirikari ni neguo aria angi maingire miario no tugukorwo tukimithorima. Kaundu kangi karia gakoretwo gagithie na mbere ni ati ni gukoretwo na mung'ethaniro munene muno gatagati ka a Kenya na thirikari, na maundu maya makoretwo makirehe mung'ethaniro ni hamwe na garama ya iguru ya muturire ni irehete urugari muingi muno, magoti ma iguru na magoti maingi, na ningi ungumania thirikari-ini naguo ugakorwo no kaundu kangi karathi uguo gakirehaga njatukano na urugari muingi gatagati ka muingi, njorogano cia borithi. Na uyu ni undu umwe wa maria makoretwo mari muigwa munene muno thiini wa nyama cia thirikari ya Kenya Kwanza, unyitani wa migwate a Kenya gukorwo matekumenyekana kuria mathie hihi thutha wa kunyitwo ni borithi kana ringi magakiura na njira ya kiriga, na ningi ciiraniro itarahinga. Na gaka ni kaundu kangi nako karonekana gukorwo gakirehe urugari gatagati ga President William Ruto na muingi, tondu ni gwakire na ciiraniro nyingi iria akiranire oro hindi iria ya campaign. Nyingi ciacio kuringana na aria ringi makiona magithomaga maundu ma kiuteti kana makageria guthurima makiuga ati citikinyanirio na njira iria matanya ma Akenya mari. Na thutha wa maundu maya mothe na thutha wa ndũgamano ici ciothe kuri na ruhonge ruria rukoragwo ruhetwo uigirĩrĩki wa gukorwo
rugithingatithia urumwe na thayo thiini wa bururi wa Kenya ni ruhonge rwa NCIC ruru naruo no rurakionekana gukorwo rukiri na uigirereki waruo na ni rubati ni gukorwo kana ruhonge ruru rwa NCIC ni rubati gukorwo rukinina muthutukanio gatagati ka a Kenya na kana hihi undu ucio ni ukinyaneire no undu ungi tugukorwo tukimurika guteithiriria miario ya urumwe atongoria riria makwaria miario hihi iratiga bururi ugwatine NCIC ni atia ifati ni gukorwo igika no kaundu kangi tugukorwo tugithurima guthingatithia watho wa urumwe na ninge gutigirira nduriri ciothe ni cia heo mieke eigananeire hari utungata wa bururi na ninge kunina ngui goko bururi-ini macio ni mamwe ma maundu maria tugukorwo tukimurika hwaini wa umuthi tuli na atongoria aria tugukorwo tuli nao thiini wa studio tondu ni ndeto irakihutia bururi ni ndeto irakihutia bururi na njira imwe na njira iria ingi guku thiini wa studio mwiroreri wa Kameme TV ndire wika ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri na hakuhi na nie haha no muruna kana ndimwite ni Garana ritwa ria hanana ni Garana ni Kimani wa Ngũnjiri na ngwiciria umuthi ni tukurania no oire ritwa rio riongi na muico riongi twina muthathauri wa maundu ma kiuteti mundu gwitwo Kimani wa Mwangi na nituko tukinyitanira na seneta wa kuria Murang'a Joe Nyoto ihinda ritari kunene ni gukorwo aginyitanira na ithuĩ niguo tukorwo tugithorima ndeto ĩno mwiroreri wa Kameme TV kiuria no kiria turorania thutha wa maundu maya mothe ni ati President William Ruto niwe wina ugirĩrĩki wa gukorwo agicokanĩrĩria thayo na urumwe thiini wa bururi hihi maundu maria marathie na mbere ni urona ta President William Ruto ari kunyitithania aranyitithania muingi kana ni kugayukania na njira ya maundu uria maragithie matwarithetio tutumire ndumiriri yaku kugira namba yo ya WhatsApp 0791084724 na no gitutumire kuria rurenda-ini rwa Facebook Kameme TV Kenya ni tugukorwo tukiamukira ndumiriri yaku na ni tugukorwo tukimithomba kwa ihinda riri njitikiria tukorwo tukiaruka ndereti na ndeke ndimunyite ogeni oro ringi na ni wega muno ni undu wa gwitikira guka twaranirie uhoro uyu wigimainie maundu ma bururi reke ndimuhe kanya ga kugeithia mwiroreri tucoke tuingire thiini wa ndereti tukwambiriria nawe Garana. Thank you Garana na ni ndakena ona ukorwo ka poster gaku ri nikakurehete thina muno umuthi tondu ndoko megucokeria makauga atiriri andu acio ni mahitia niki ati mekira Ngũnjiri na ni Kimani Ngũnjiri na Kimani Ngũnjiri ritwa ria kumekira maita meri ndakimera cha uguo no guo kuhana niguo uguo athikiriria itwa Kameme uguo aigua Ngũnjiri auga Kimani Ngũnjiri ndi Kimani Ngũnjiri maritwa ni mamwe no ni tururania uguo auga no oire riongi na ngũcia no oire yakwa tondu ni ngiri mukuru ne tole radio horo ucio kahora athikiriria itwa Kameme thank you muno na ona nyine undu wa gutuhe kanya gaka nake no Garana ngita nake no Kimani na ithuothe haha ngani kaunti ya Naikuru umothe no nginya kiritwa Kimani riria tha kihonia gia bururi athikiriria itu ndimageithio othe ya Kameme na ndimere ni wega kwaraniria tithi tuwi muno ni kanya twinako koguo ni wega kwaraniria nao tukaigua uria marauga na uria marenda na ngwiciria tukorwo twi very careful focused ithuothe na future ya bururi uyu haria irathie ngwiciria iyo ni urengo nene itu ya gukorwo twa muthenya wa umuthi ti uhoro wa ciama kana ki no bururi witu ri urorete ha ngwiciria uguo niguo wega muno na ni tugukorwo tukirika thiini wa ndereti yo mundu gwitwo Kimani wa Mwangi kenguhe ihinda riu ukiuge o kaundu niguo tuingire ndereti-ini ona ni wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho ni undu wa kanya gaka ka umuthi ni undu tiko korwo turiega muno niguo tugakinyaniria muthenya wa umuthi ni tha cia Ngai wa keri tucokerie Kameme ngatho ni gukorwo ituhete kanya gaka tuhota gucira twitaruriri turanie ciuria na turuge itwingie tondu andu matingitwarana matekwaraniria no wega tugaikara tukiaranagiria koguo twire aria matwiroreire matigathiore mitambo tondu ni tukuhota kwaria ndeto itwigie ciegie bururi na njira nene na njira kuhota gutuguna turi ithuothe ningi no wega tukire ithe wa Boniface Kariuki pole muno ni undu Kariuki ne mafosirwo ku disconnect mitambo ya iria aragikiritwo
tondũ he was declared brain dead. Brain dead nĩ kuga hakiri brain yake nĩ ĩrakinyire handũ ĩratuĩka irreversibly non-functional. Ndĩngĩhota kũruta wĩra ona hanini. Ndĩngĩruta wĩra na ndĩrĩ ũndũ ũngĩ ĩngĩkwo yũkĩre. Ũguo rĩu nĩ kuga no agĩtũragire macini-inĩ. Na thaa 9:15 gwagĩtuĩka nĩ akĩhurũkire. Tũkiuge aroma makwega kuraga na Ngai arorũmbũiya famĩlĩ yao na mahe kũũmĩrĩria nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa rũingĩ mangĩkorwo naruo ngoro-inĩ. Thank you. Yes. Thank you muno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo na ndĩenda tũmĩoe ĩtũrũgamĩrĩre ithuothe njĩra ĩyo ya gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya. Reke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti na nĩ ndageria gũthondeka mũthingi wa maũndũ marĩa hihi makoretwo makĩhanĩka bũrũri-inĩ na kĩrĩa gĩratũma tũranie kĩũria gĩa kana president nĩ aranyitithania bũrũri kana hihi nĩ kũgayũkania nĩ tondũ president kũringana na gatiba nĩ wĩna ũigĩrĩrĩki wothe wa gũtigĩra atĩ bũrũri wĩna ũrũmwe. Reke twambĩrĩrie haha Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, na ndiũĩ kũringana na meciria maku warora bũrũri harĩa arĩ na maũndũ marĩa marahanĩka ũrona bũrũri ũrũgamĩire ha hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo na ũrũmwe? Nĩ tuge atĩ bũrũri ndũrĩ handũ hega kũringana na experience ya ndĩna tondũ nĩ thutĩte na Moi, karuta na Kibaki, karuta na Uhuru na ngakĩruta rĩu twĩna ũtao no kĩrĩ president we wĩho rĩ. Ma president manarĩ ũrutĩte na ũrĩ ndũngĩaga ka experience kana kaũndũ kĩhanania. No njuge acio othe twanakorwo no rĩu ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ gwakorwo kwĩna ũhoro ũhana ũrĩa ũhana ũmũthĩ. Tondũ na hingo ĩrĩa kũngĩatuĩkire nĩ kũũru mũno nĩ hingo ya Moi nĩ kwarĩ na ũhoreru wa mũthemba mũna na nĩ kwarĩ na gũcokanĩria na andũ makaranĩria na andũ nĩ maheanĩte gĩtĩo. No ũmũthĩ ũngĩrora harĩa tũrorete handũ hatarĩ hega. Nĩ ndariganĩrwo verse ngwendaga gũtũmĩra ũmũthĩ ibuku rĩa Ngai atĩ athuri kana andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩnyitĩrĩra bũrũri mangĩeherera gũke anake matuĩke nĩo megũtongoria. Ũhoro ũcio rĩmwe nĩ ũthiaga ũgakinya handũ ũkarehe thĩna na wauma hau ũcoka ũgathiĩ kũrĩ atumia. Nĩ ibuku rĩa Ngai nĩ ngũgũtũmĩra hihi ũrĩthoma one of these days. No njuge atĩrĩrĩ, tũngĩaga gĩtĩo na twage kũhe gĩtĩo constitution ĩrĩa twĩnayo na tũgĩe na mĩario kuma mĩena yerĩ, no mĩario ya gũconganĩra kana ya kũrumana kana ya gwĩtana ciugo itarĩ njega, twage kũrũmĩrĩra katiba na twage rĩu ningĩ kũrũmĩrĩra atĩ gĩtĩo kana andũ kwaranĩria. Tondũ the end of the day andũ aya othe mekuo rĩ mariganĩirwo atĩ bũrũri nĩ mũnene kũrĩ andũ aya othe. No rĩu ũrĩa kũrathiĩ na mbere macokanĩrio mĩena yerĩ, waigua mũcokanĩrio wa mwena ũyũ, waigua arĩa me mwena ũyũ ũngĩ, mĩcokanĩrio ĩracokanĩrio ti mĩega na ndĩngĩaka. No kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno na ndaugire nĩ kana nĩ mũronire nĩ nduĩtĩte hakuhĩ maita matatũ ũguo, ndauga haha tũkinyĩte rĩu president etĩkĩre no mwaka ete andũ maranĩrie. Tondũ kĩrĩa kĩtũteithia rĩu no kwaranĩria, ete yuthi Gen Z, ete opposition, ete andũ a kanitha na ete athuri, andũ maikare thĩ. Harĩa tũkinyĩte hatirĩ na solution ĩngĩ. It is people must talk. Andũ maka maikare thĩ na ndanona thirikari-inĩ icio ingĩ gwathiĩ mũno gwakinya handũ hanarĩ nĩ metanaga na andũ magetĩkĩra tũtigakorwo twĩna pride nene tũgetĩkĩra gũikara tũkiuga atĩrĩrĩ mahĩtia nĩ maya na haha nĩho tũngĩka mahĩtia na we president ũreka ũũ na we tiga gwĩka ũguo na andũ aku matige gwĩka ũguo. Tũige bũrũri mbere na twetererie gwĩkinyia 2027 at least. Tondũ tũngĩthiĩ na space no tũrathiĩ nayo rĩ no imagine Kimani atĩ 2027 ĩgakorwo ĩhana atĩa. Na tũtikwenda ningĩ thirikari ĩngĩtuĩka kana nĩ kuma kana nĩ kũingĩra gũtuĩka nĩ gũkorwo kwĩna ũitĩki wa thakame. Tondũ twĩna experience ya 207 tũtikwenda thakame ona hanini. Tondũ rĩu twagĩita thakame handũ ha tũtungatĩre arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩtungatĩrwo nĩ ũndũ wa ngarari cia ũtongoria. Ngwĩciria harĩa tũrĩ rĩu rĩ ndathima tũkwenda mahoya maingĩ, tũkwenda makanitha matuĩke sincere onao na metĩkĩre onao kwaranĩria no na mũnene angĩgucia hanini rĩ andũ ti kuga matingĩambĩrĩria kuma grassroots. Nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mendekithia marĩa mangĩkorwo kuo hihi makĩhonia wana twamba kũmenya thĩna nĩkĩ. Na reke nyambe he mũndũ gwĩtwo Kimani kanya gaka warora maũndũ ũrĩa maratwarithio thĩinĩ wa bũrũri ũngiuga thĩna wĩha nĩguo gũkonekana ta hihi bũrũri ũgayũkanĩte na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ?
wa mbere thina wa bururi wambiriirie riria twacagurire president utegutia katiba na president utuite ndegwatha bururi uyu na watho uria wikwo supreme wa katiba. Tondu watho wa katiba ri ni wina mawatho, wina mawira maria uhete honge ciothe cia thirikari. Katiba ya Kenya yambite igaturania honge cia thirikari igacitua cirĩ ithatu, ikahe judiciary wira wao, ikahe legislature wira wao, igacoka ikahe executive wira wao, na igacoka igacihe independence. Ati judiciary ni independent kana ni irugamitie na ndiagiriirwo kuingirirwo wira wayo ni honge ici ingĩ igĩrĩ. Igacoka ikahe legislature niyo bunge cia bururi, senate na national assembly independence kana kwirugamia gwacio undu citagirirwo gukorwo cikiingirirwo ni honge ya judiciary kana ya executive. Oho executive ikaheo hinya wayo wirugamitio o ati ona yagirirwo gukorwo ikiruta wira itekuingirirwo. No riria gwatuikire president ni atua honge ya legislature kana honge cia bunge acingirira kiuteti o ati honge ya bunge yatuikire wira wayo ni kuramba stamp maundu maria mothe mauma kuri unene. Acokoya abunge a mung'ethaniro ametikiria kuingira thirikari yake o ati gwakinya handu ngina kwahana ngina bunge o nyene ndiri mung'ethaniro. Acoka aumoho riria amenana na youth ya bururi handu ha guikara thi marie nao athire kugira mung'ethaniro. Agira mung'ethaniro agiuka akiwingiria thirikari-ini na njira nguhi. Maundu maria mothe akoretwo agika ni maundu ma gukira watho wa bururi. Kihonia giake gikoretwo kiri handu ha guikara thi na gwetha kihonia kiria gigutuma bururi wagirire andu macokanirire. Akoretwo agika maundu ma gutuma hinya wothe umucokerere atuike koigi utekwirwo. Gutiri mundu ungiuga augo, gutiri mundu ungiuga undu ungi. Namba ciothe nacio National Assembly tondu ni athire akinyita ciama iria ciari cia ODM agicirehe mwena wake. Agicoka akioya andu aria mari ODM akimahe wira thirikari-ini yake. O ni kuga ona angikorwo augaga ati maundu maya mothe ekire ni kugeria kunyitithania bururi. Bururi gutiri kundu wari mutambuku. Gutiri kabira yang'ethanĩire na kabira ĩrĩa ĩngĩ, na gutiri andu marabatara ati no nginya mandĩkĩrwo andu ao niguo magunĩke nĩ bururi. Utonga wa bururi katiba nĩ yugĩte ũrĩa wagĩrĩirwo kũgaywo, na to nginya mũkorwo thirikari-inĩ niguo mũgaĩrwo utonga. It is not a favor. Utonga wa bururi ti favor ya kũheo andu arĩa maratwarana na ũrĩa thirikari ĩrauga. Utonga wa bururi ni utonga wa bururi na wagĩrĩirwo kũgayanwo equitably. Tukauga angikorwo thirikari irahuthira mbeca ici development yagĩrĩirwo gutigĩrĩra gutiri matura ma bururi matanakinyirwo ni utonga wake. Ndenda twambe tumbe muthingi ni tugukinya hau ha mendekithia maria mangikorwo mari kuo. Na ni ngatho muno tondu ni watuteithĩrĩria kumba muthingi wa kana hihi kwina thina kana gutire. Ihinda riri ndona mundu gwitwo John Nyoto senator wa kuria Murang'a ni akorwo anyitanira hamwe na ithu ni akorwo aingira guku thini wa studio, na ni ngatho muno senator ni undu wa ihinda riria wakioya gukorwo ukiraniria. Ngwiciria ni twarite muthingi wa maundu maria turariria na turorania kiuria kia kana hihi bururi ni urugameire handu hega hoka ni uhoro wigi urumwe na gukorwo a Kenya manyitanite. Ndio woni waku ni uhana ati ukigeithagia mwiroreri? Thengiũ Kimani na nyambe njũngĩ mũhera nĩ ũndũ wa nĩndahingwo handũ. No nyambe njoe kanya gaka ngeithie aroreri a Kameme TV, na nĩ njũĩ nĩ mwĩroragĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, na njoe kanya ngeithie andũ a Murang'a arĩa mandũmire mbunge ya Senate na wendo mũnene mũno. Kũgeithia na ngeithi cia mwanya
na njuge mumira njoya mara no ni wega ni tondu ni wanjira maria muraria na ndakora muthuri gwitwo Kimani no muthi Kimani muraingi muno Kimani wa Ngunjiri kwanja ni eri riu ndiramenya ndiugaga ndi mukuranaga atia no njuge bururi nduthiete wega na kiuria kiu ndiraigua guo tu tondu ndi mundu uthuritwo ni andu a Murang'a kana mundu uratungata kuria bunge ndiraigua guhana ta mundu uikaraga bururi-ini uyu ukona moritu maria mokite ne moritu no makiro moritu ma ki economy kana ma ki horo wa mbeca kana uchumi makiro ni mokaga ona mabururi mangi no tukio no wega tukorania uritu wa bururi witu wa horo wa mbeca kana uchumi ukiireha tondu ni rituhire muno bwana Kimani ni muturire na gukunja ungithii uguo na andu mena mbeca matirigaga oro ungithii uroreta riu kuri andu mekenagiria ni ndi monoki ndinyuaga no ungirora riria kwi mbeca kuria kwendagio indo icio na kuria gucinagwo nyama ukiora ugithii uguo ndukubatara kuria kana bururi na mbeca kandu na mbeca ni ukuona ona gutiri andu gakora andu acio no tufuti tutheri urona tufuti twa white kuri noguo gakora andu makituhirwo muno maundu maingi ona horo wa githomo na maundu macio mothe no ritu andu a Kenya ni maui no uri hau gacoka kona andu aria mari thirikari-ini makuite mbeca no akunia ugakora ata president na deputy president kiumia marieri ni maranene milioni 100 na ciothe Kimani gutire handu kaigua president ni aneanire ceki gutire handu kaigua deputy president ni aneanire ceki ni mbia ikuitwo ci cash ukaigua ni maneane milioni 100 hakuhi 100 na kiumia kimwe hindi andu na guku mucie no kurira mararira ni undu uria maundu marituhire na guku bururi nduthiete wega kaundu kamwe ingienda kugweta muiria ngunengererie mwaro gucokeria mwaro waku ndiko ndakora muthuri Kimani akigweta President Ruto ndagira andu arugamite uga marore na maitho angikorwo mundu withoni gikuga wirukobe auge ati ni arageria kunyitithania bururi na njira ya gwita Raila Amolo Odinga auge ati tondu ni atire Raila ni maiguithania na Raila ni anyitithania bururi ndauga uguo niki ndenda mweshimua ndo kabe kulika uhoro-ini nyabe ndiga kulika ndui no kamuthigi ka point ko gatano akerikirikia kautu ndauga uguo ni tondu wa riri we Kimani ri ni ndeciria ni uri mucii waku ndungĩingata mutumia waku na ciana ucoke uthie kwa jirani yaku wajie kumera andu mabataire guikara mendanite ni tunyitanei getha tukuri itura no gwaku andu ni uingatire na koguo President Ruto andu makiaria horo wa kunyitithania bururi ndabataire ndari na kindu twitaga na githungu moral authority ya kwaria horo wa kunyitithania bururi ona Raila Odinga nake ndari na moral authority tondu nake ni tuwi mari na Martha Karua na Kalonzo Musyoka ku mwena ucio na Eugene Wamalwa ku mwena ucio riu akoragwo uyu ungi nake Ruto ari na Rigiji ari na andu aria othe ingatite Justin Muturi a Mithika Linturi acio othe koguo it's a sham ni kiundu ntaguthirikia andu ukimera nyithania bururi na gwaku ni uthukitie ni tuko tukirika thiini wa ndeto na guthurima hihi uhoro uyu wigie ngeithi uteithietie bururi ati angikorwo bururi ni uteithikite no reke twambe tumulike miario ya ica ikuhi ria ikoretwo ikionekana riu tera acora mbica njega ya kana bururi ni mugayukanu kana ti mugayukanu ni gukoretwo na miario mweshimua Kimani Ngunjiri ya kuga ati kwina ruriri rumwe rurenda gukorwo rukiigwo keheri-ini kana guthutukanio na reke twarie ndeto cararuku gugatwika ni ruriri rwa Agikuyu kuma guku Mount Kenya kana he tukiuge andu aria magiikaraga gicigo kia Mount Kenya we hari uri mweshimiwa ni uretikaniria na horo ucio kuringana na miario iria ikoretwo igiikanirio miario ni mingi ikoretwo ikiario na miario ndiriaga ona mbere-ini o history-ini ni anakorwo iho tandu ona hingo iria Gikuyu kana Kibaki kana Kenyatta ari hori siasa icio no cia gwetagwo na njira ya muthemba ta ucio ati kuri andu marahatiririo kuri andu maratengwo
makorwo mekando siasa yuti ciaga na maundu matire maga na makiria muno haha kabira igiri mugikuo na mukarinjini eri haha uguo ni hathiaga agatonya murimu ucio hakinya utongoria-ini ri murimu ucio ugathi wekate ugatonya ukorwa makiburi mwe na maiko makiburi mwe riku ayangi hatiri haga undu ucio no undu ucio ri ndukoragwo wi mwega tondu riri ni wa kugayukania na tungitonya uhoro wa ati riu twingire tutothondeke twambiririe uhoro wa ukabira ri ndungitutwara wega ona hanini tondu ithuothe wathikiria memwe no miario marario miario ya gutengana wathikiria memwe no naguo marario mwerio ya gwikate ya gutengana koguo miario both side ni radio ni radio miario miena yari mweshimiwa ni radio ngwenda kuigua kana hihi kuringana nawe ni wetikanetie na uria hihi mwena wa mung'ethaniro rakiuga ati kuri na mibango ya kuiga keheri-ini ruriri rumwe na ni ruo rwa Gikuyu kuringana na maundu maria makoretwo makihanika ica ikuhi ni wetikaniria na uhoro ucio no cio ndigitikania naguo tondu ariri mubango ucio ukureciiririo ni ndiwonete no ni nyoete siasa cia ukabira igakorwo ciaho amakigucia mweno ni cionete no ati hena mubango hana muthuri ati hena mubango wa kugaya ucio ndingiuga na ndigera gutonya thiini waguo ta undioi ucio mubango ratuika wikuo ndi uguo ndioi no ijue kwina siasa ikinyete handu kwi siasa irahura cia kirima na andu aya angi mwena uyu ungi ni njue siasa icio ciho no kuga hena mubango wa kugayukania ri kana kugaya ri ucio ndingitonya thiini tondu ndioi ni uguo okay ni ngatho muno ni tuko tugithie na tukiigue mweshimiwa Jonyo to agitwire mwena wa mung'ethaniro niguo rauga ati hihi kwina mubango to cio guo kwina wuira wa kuonania ati maundu macio ni marahanika nake mutaramu no gugitwira maundu maya maricoka kurigiriria atia reke twambe twikirie ro hanini na neto gukorwo tugicokereria na no tukuigua miario imwe irekereirio ni President William Ruto na atongoria angi ni turacokereria. This June on Next Superstar. The pressure is on. We can only take on 16 contestants. It's vocal battles, show-stopping performances, but don't mean to make my name, an edge of your seat showdown. Baby, you got me like, oh. You select one person, and that is... Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded to the next high bouquet for 60 days to watch the battle unfold. The search for Africa's next hit maker just got hotter. Recharge your subscription today to never miss a moment. Authentic talent. On the move, stream Next Superstar live on Star Times On. Star Times, enjoy digital life. My fans, the FIFA Club World Cup is live on SuperSport. Goats like Messi, Mbappe, and Haaland are in. Fans and fanatics from every continent are in. 32 of the biggest teams in the world are in. Every goal, every save, every moment of skill. All 63 games. Live. Reconnect now and enjoy an upgrade on us for more content. We've got you. T's and C's apply. Offer valid from 16th June to 31st July. Kwihokeka ni muthingi wa ngwataniro nomu na nikio ithuĩ ta Farmhood Ventures Limited tutigagirira we na nyumba yaku ni mwegwatira handu hetainio na inyue nikio tumureheire project itu njeru na niyo Neema Gardens Phase 5 kuria mwena wa Githioko iria hutitie barabara nene ya Thika Garissa Road buroti cia 50 by 100 tukamurehera na thogora mubashirire wa 250 na kuo mwena wa Evergreen Gardens tukamurehera buroti cia 50 by 100 na thogora wa 100 ria 30 na warikia kwegwatira title deed guoko Kwa horo makeria, no tucerere wabici-inĩ citũ, Riruton Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank, kana wabici itũ ya Thika, Maisha Heights third floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app,
we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira. Na nikio guku gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Nanie Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanire ithuothe nie Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinashara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nitwacokereria mwiroreri wa Kameme TV hwaini wa mothe na turarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe wa bũrũri na nĩ atĩa hihi bũrũri ũngĩhota gũkinyanĩria gũkorwo a Kenya makĩaria na mũgambo ũmwe na magakorwo hihi matirĩ na mũgayũkano ũcio mũnene rĩngĩ ũrĩa ũngĩgĩcogerwo nĩ maũndũ makĩgĩmainie na ũteti na maũndũ makoretwo mahiũhĩte matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ na makĩenda gũcora mbica ya kuonania ta bũrũri ũtakĩrĩ na ũrũmwe ũrĩa ũragĩbatarania. Gũkũ thĩinĩ wa studio twĩna atongoria arĩa maratũteithĩrĩria gũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩyo, na twĩna seneta wa kũrĩa Murang'a Joe Nyoto, na twĩna mũheshimiwa kuma kũrĩa kaunti ya Naikuru Kĩmani wa Ngũnjiri, na ningĩ twĩna mũtaramu wa maũndũ makĩgemaine na ũtongoria Kĩmani wa Mwangi, na nĩ tũgũkoretwo tũkĩarĩrĩria mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria ica ikuhĩ. Reke twambe tũthikĩrĩrie ĩmwe ya mĩario kuma kwĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ ĩgemainie na mĩrũrũngano ya tarĩki 25 na ũrĩa maũndũ mahanĩkire, na ũrĩa wakĩrĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua nake agĩcokia. Twambe tũthikĩrĩrie. All these goons who are brought all the way from Murang'a, some of them are brought from Nyeri, some are brought from Kirinyaga, most of these goons were left in town, some were left in Thika Road. And so as they were going back home, they caused immense havoc last night in Thika town, looting people's businesses, mugging people, robbing people in Thika town, and some on their way to Kajiado also caused a lot of havoc on their way. Particularly of great concern is in Nyeri, where the Member of Parliament of Mathira was specifically targeted, his home, and the Member of Parliament of Kieni. And this pattern has continued from last year, and now there has been a specific pattern of the coup plotters targeting certain political leaders whom they think they are not giving them political support. Murang'a, Kirinyaga na Kiambu. Kwani watu wetu wako na saini kwa kichwa? Alijuaje ni watu ya Murang'a? Alijuaje ni watu ya Nyeri? Alijuaje ni watu ya Kirinyaga? Hii ni mpango ya Kasongo ndio waanze kuumiza vijana yetu, na wanataka kushika viongozi wetu. Kwa hivyo moikare mure macho neguo andũ aitũ.
Oguo niguo mĩario ĩrakĩhanaga ya gũikaniria na kuorotana no hihi ũbatiĩ gũkua ũigĩrĩrĩki wa maũndũ marĩa mahanĩkire tarĩki 25 reke njoke gũkũ thĩinĩ wa studio na mheshimiwa seneta kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ no athikĩrĩria mĩario ya seneta kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a no athikĩrĩria mĩario ya Murkomen minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ na mĩario ya former president deputy president Rigathĩ wa Gachagua kwĩna anake marutĩtwo kaunti icio ithatũ Nyĩrĩ, Kirinyaga na Murang'a ũngĩkorwo ũĩ. Thengio Kimani na nyambe ũnjĩtĩkĩrie njoke kĩũria kũrĩtie mheshimiwa Kimani wa Ngonjiri gĩa kana kwĩna mũbango wa kũiga keheri-inĩ nĩguo kũnyarira ndiũ tũngiuga atĩa kwa isolate nĩ gũthitũkania andũ a kĩrĩma kumanagia na bũrũri kũrĩa kũngĩ na ndinaigua wega ũrĩa mheshimiwa Kimani wa Ngonjiri auga tondũ iga ndoĩ no ndiretĩkia na ndĩmwe nĩhete mheshimiwa gĩtĩo mũno no ndinetĩkia atĩ ndoĩ tondũ nĩnjũĩ aikaraga gũkũ na nĩnjũĩ nĩaiguire mũndũ gwĩtwo Dan Wanyama kahinda kathiangu akiuga nĩgũgwĩkwo ũguo atĩ andũ a kĩrĩma mathutũkanio Kenya ĩno ĩngĩ yothe ndũrĩrĩ ciothe inyitane na nĩgetha andũ a kĩrĩma mathutũkanio gũcoke kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ kuo 2007 gĩetagwo 41 against 1 kana ndũrĩrĩ 41 ikĩũngana ihĩte rũrĩrĩ rũmwe. Tũtaikarĩte mũno nĩ harĩ mũndũ wĩtagwo Farah Maalim na akĩaria na bado aririe president yarĩ hau na andũ acio marĩ erĩ makĩaria tondũ maragia president hau president ndarĩ aregana na mĩario ĩyo acoka kwaria tondũ agaregia thutha ndarĩ aregana na mĩario ĩyo kana agithie kĩene mĩario ĩyo arũgama kwaria na kwoguo nĩ mũbango wa president tondũ koroti wake andũ ake mauge ũguo hau no arũgame na uge ũguo ng'ania wauga ndũnauga wega tondũ nĩ ndĩ president wa andũ othe na mũno makĩria andũ acio nĩo maneire kura ona gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Ũngĩcoka rĩu ningĩ ũrore mĩario ya Murkomen iroka ĩrarĩmĩra o mũbango ũrĩa tondũ ta rĩu na no nyende ngĩena gĩikaro na Murkomen ko no kũhoteke ndĩmũrie atĩrĩrĩ we Murkomen rĩ ona mũndũ akĩendaga gũthutũkania andũ a rũrĩrĩ rũna kana mũndũ kana gĩkundi kĩna kĩa andũ rĩ mũmendaga kabanga tũhakiri tũnini mũthuri Kibaki mũgathe Kibaki ũhurũkĩte augire atĩrĩrĩ ona ũici rĩ nĩ wendaga kaũgĩ rĩu Murkomen nĩwe waziri wa usalama kana wa ũgitĩri wa matũra kana wa bũrũri anake ayo rauga maumire Murang'a makiuma Nyĩrĩ makiuma Kiambu magĩũka Nairobi Murkomen abataire gũtiga wĩra tondũ thigari ciaku rĩ korwo nĩguo rĩ ciekaga atĩa tondũ anake arĩa makĩrĩ gũkũ nĩ makiri na makiri rĩ kũrehe anake makiri na makiri magũkĩrehwo na mabathi kana ndiũ ũrĩa mangĩrehwo thigari ciaku rĩ ciekaga atĩa angĩkorwo nĩma ũguo rauga kwoguo nĩ kuga atĩrĩ thigari ciaku rĩ na werĩ nĩ mwabĩirire bũrũri kana nĩ mwaremirwo nĩ gũkĩgitĩra bũrũri no njuge atĩrĩrĩ Murkomen no kũrĩa agĩte ũgĩ kana no kũrĩa agĩa na macũrũ nĩ tuge gũtuĩka gũtirĩ perfect murder mũngĩthiĩ mũrage mũndũ harĩ o kaũndũ mũgeka gakuonania gagũtũma mũkananyitwo Murkomen kĩrĩa ageragia kuga akiuga ũguo rĩ nĩ kuoneke maandamano marĩa mekirwo Nairobi rĩ mekirwo nĩ Agĩkũyũ kana nĩ andũ a kĩrĩma nĩgetha kuonekane atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna thĩna na president Ruto thĩinĩ wa bũrũri tiga Mũgĩkũyũ kwoguo no narrative o ĩrĩa ya harĩa ya Dan Wanyama o ĩrĩa ya harĩa ya Farah Maalim o ĩrĩa ũronire mũndũ ũgwĩtwo Junet Mohamed mũndũ tũmĩte njoke gũconoka mũno nĩ kũrigwo kaĩ andũ amwe na ndingĩra gũkĩhũthĩra mĩario ya ĩtekwaria wega no ũkarigwo kaĩ andũ matuĩkire meciragĩrio nĩ mũndũ ũngĩ makareherwo meciria ma mũndũ ũngĩ o meciria mao magĩtiga kũmahũthĩra kana magĩsuspend reasoning tondũ kaigua akĩenda kuga Junet Mohamed kũrĩa bunge ũkaigua akĩenda kuga
nĩ Agĩkũyũ mekaga maandamano o rĩrĩa twĩtwarĩra maandamano kinya Eldoret kũrĩa William Ruto umĩte. Koguo nĩ ka narrative karĩa gakwenda gũthutũkania andũ a Kĩrĩma, na to ũguo tu, biacara nyingĩ makĩria ma 55 harĩ 100 iria irathũkangirio gũkũ Nairobi ciothe nĩ cia andũ a Kĩrĩma. Na kwenda kuoneke atĩrĩrĩ atĩ maandamano rĩ kana maandamano rĩ nĩ marathũkĩria andũ a Kĩrĩma biacara, ona magacoka makauga, na no igire Junet Mohamed makiuga atĩ Rigathi wa Gachagua rĩ nĩwe wabangĩte maandamano maya agĩteithĩrĩrio nĩ Major Dong na Gakuya marehe anake Nairobi ũkarigwo again. Na nĩ tũrĩa rũmetagwo NIS, National Intelligence Service, magĩte kũmenya atĩa nĩ kũrabangwo tondũ nĩ tũgĩkora metagwo CID. Thengio nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania kĩũria kĩu. Koguo narrative no ĩrĩa nĩguo ngwenda. Narrative ĩho, na hihi naguo mwena wa thirikari ũkonania ta gũtakĩrĩ na narrative ta ũguo. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani nĩ ũkoretwo ũkĩrora mĩario na ũgathikĩrĩria na ũkona na no agĩthikĩrĩria mĩena yerĩ ũrĩa ĩraikanĩria mĩario nginya harĩa atongoria-inĩ. Warora ũguo kwĩna gũthutũkania rũrĩrĩ rũmwe kũringana nawe? Ũndũ ũcio rĩ, ona ti ũndũ wĩ thiri-inĩ, na gĩthũngũ tũwĩtaga it's an open secret, na no hote ku understand nĩkĩ kĩratũma mũndũ ecirie nĩ ũndũ mwega wa gwĩka. Pole. The reason is very simple. President Ruto nĩ ahotete kũgĩa na kũmenya without reasonable doubt atĩ Gĩkũyũ nĩ kĩorire na gĩtigũcoka. So far nĩ ũyũ guo gũtirĩ kũrakona Mount Kenya ũrĩa ikaire, tondũ maũndũ nĩ marathiĩ makĩmuonagia andũ nĩ mamũthamĩire completely. Ũngĩtara kura iria mũthuri ũyũ agĩte kuma Mount Kenya rĩ nĩ in excess of 4 million votes. Then onawe mũngĩikara thĩ, strategy ya mbere kwĩũria nĩ rĩrĩ, kura ici rĩ cingĩheo mũndũ ũngĩ rĩ na heo nĩ andũ angĩ rĩ ithuĩ nĩtwacindwo. No cio ti ũndũ wĩ thiri atĩ mũndũ ũmwe angĩkaheo kura cia Kĩrĩma ciothe na acokanĩrĩrie tũngĩ tũnini, it's done deal. So solution, andũ akĩgu maikarĩte thĩ kana andũ oru maikarĩte thĩ magĩciria ũrĩa mangĩhota. Strategy nĩ ĩno, rekei mahĩtia mothe tũmacokererie rũrĩrĩ rũrĩa, andũ aya angĩ othe marweherere. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Kikuyu hegemony, wanakĩigua gĩgĩtwo Kikuyu hegemony, nĩ kuga nĩ Gĩkũyũ gĩkĩ-impose igũrũ wa kabira iria ingĩ, gĩtũre kĩmathaga, nĩkĩo kĩenye ũtonga, nĩkĩo gĩkũragia kwao. Kĩndũ kĩu gĩtagwo Kikuyu hegemony. Yet tũtirĩ twaigua Kalenjin hegemony, na Kalenjin nĩ matwathĩte mĩaka 24 na rĩu marathiĩ gũkinyia 29, ithuĩ twĩna 35. Kabira ici igĩrĩ nĩ ciganainie more or less the same wathani. No ĩno ĩmwe nĩ ĩragwo, nĩ ũkũigua mũno andũ magĩcokera mũno Kikuyu hegemony, ndũkaigua gũkĩrwo Kalenjin hegemony. Wathikĩrĩria ũkaigua kĩndũ gĩtagwo Kikuyu entitlement. No ithuĩ twĩciragia no ithuĩ tũngĩathana. And in fact, ũndũ ũyũ ũkoretwo very openly. Even as late as yesterday, Didym's Baraza araugire gũtirĩ mũndũ woririe Moi. I mean gũtirĩ mũndũ waugire Kibaki must go, gũtirĩ mũndũ waugire Uhuru must go, gũtirĩ mũndũ waugire Kenyatta must go. No nĩ kwerirwo Moi must go na gũkĩrwo Ruto must go, na akauga kũrĩa wĩkuaretwo Kamau kana Njoroge gũtingĩrerwo ũguo. Na njĩra nguhĩ nĩ strategy ĩikarĩirwo thĩ ĩgathondekwo na ĩgacirĩrwo ya gwĩka kĩndũ twĩtaga atĩrĩrĩ, the burdens of incumbency ya President Ruto ĩkoneka less evil than what they call Kikuyu hegemony. Atĩ imposition ĩrĩa Gĩkũyũ gĩkaga igũrũ wa kabira ici ingĩ nĩ rĩhia rĩnene kũrĩ wathani mũru wa Ruto, nĩguo kabira ici ingĩ ciothe ciuge kaba twathwo nĩ Ruto kũrĩ gũcoka kũrĩ Gĩkũyũ. Maugo ũguo rĩ, mũndũ ũrĩa ũkahetũka na njĩra ĩyo no, kabira iria ingĩ ciothe igakorwo ikĩgitĩra kuma kũrĩ wĩhia ũyũ wa Gĩkũyũ mũnene
uyu wa gutuma mecirie no mangiatha bururi uyu wa gutuma mecirie mundu ungi agiathana bururi ndurathie wega bururi uthiaga wega riria marathana nikio urona guthondeketwo strategy ati ngina Murkomen ni arugamite uguo Gachagua aroria ni arauga ngunzi irarutirwo Murang'a iria ingi irarutirwo ona arari na ibande by the way ati maraiyaga magatiga ibande koguo ni ta kurari qualification ya kuiya kirio raia we wambe utige gibande niguo kuwe kirio gwika gatia riu ibande icio nicio ironanagia mitu yo ni yako borithi ni irabunjirwo no gutiri borithi iracinirwo abungo maracinwo na magirirwo gukorwo njera gutiri muthigari na aria maracinirwo kuria Karau ni kwari na abungo mahaire ni kwari na abungo mahaire Karau right ni kuri ngari cia thigari ihite ni kuri cihite ngari cia muthigari goko ko gapaki kahia ngari iria cikoragwo borithi ni muthigari tandu mapakaga ciao ni kuri hiu gutiri in other words ungirora undu uyu ri critically ni ukuona wari undu planned right tuke tuigirire undu uyu woneke uri undu munene ta kuri mikore kurehetwo tucoke tuge mikore eno ni yaku niguo andu othe mauge atiri na ndiu kana wanotire gutiri governor utanacokeria youth yake ngatho ni ku demonstrate ite kwananga tiga governor Mount Kenya tugaga atiri in politics nothing happens by coincidence maundu maya mothe ni part ya strategy cokeria youth ya Uasin Gishu ngatho cokeria youth ya Kakamega ngatho cokeria youth ya Mombatha ngatho ni mwikire wega ni kumira mwa demonstrate mutekwa na ngaido gikuno macokie ngatho riria kwao kwanangirwo matingicokia governor wa Nyeri no acokie ngatho na supermarket ya Cieni yari hau ndi ahutirio na Naivas yanangirwo githira so ukiuria atiriri gatagata supermarket ya Cieni ni kige kiari nakio itangiabunjirwo Naivas igibunjwo igithira na ikiywo ni ukuona bare kumite ku by kurora maundu maya critically right mitu ino thigari ni ciaratha peaceful demonstrators no gutiri muici urathirwo ati gwakorwo mere haha supermarket igubunjitwo thigari ikihurana na mitu cia kiratha mitu kweno gwika gate gutiri ni manyitire protesters no gutiri mundu unyitirwo ngina akuite TV kana computer no kuraga nayo no wendo na nyitwo no ni kuri mundu kunyitetwo na cuba ya mai na ngacifu ni undu wa go protest illegally na njire ni kurani atiriri ni twitikiria andu aya cause damage marikia gukosi damage to blame ruriri rona ni ruo riu ningi rutwikite ni ruo rurana indo cia andu tucoke twire andu itucokeria youth yanyu ngatho ni undu kwanyu tutina tuma mikora ndina thukangia ri kuma na thayo ri niguo muge kwanyu kuma na thayo youth yakwa nyu hakiri muno youth iria tari hakiri na youth iria kwina mikora niko. Thank you. The strategy is so open, it is so clear. Thank you. Reke njuke hari mweshimiwa njui hari oka undu arenda kugweta no ukigwetaga mweshimiwa Kimani angikorwo ni kwari na mibango na mbeca cikarutwo toria miario igikoretwo igithie na mbere na no twakigwa nginya Murkomen akiuga andu aya makimite Mount Kenya icigo iria akigweta NIS hihi magire gukorwo maheanite report ino niki na angikorwo ni ma kwena strategy tayo mundu ugitwo Kimani agweta strategy yo ri ni ona te kuruta wira muthia well reka nyambe njuge atiriri na niguhoya Ngai muno andeithie jehere horo ucio ni ndikwenda nie kiugo ingiaria horo wa Gikuyu na Mukalenjin ni ndaigua tukemberia kwaria Ngai andeithie jehere horo ucio ati Gikuyu na Kalenjin to ni ndaigua uria Kimani arauga na uria kurathi gwithia na mbere nie jehere hau to ndikwenda gutonya gwakiriria mwaki ati bara ya Gikuyu na Kalenjin ndikwenda njoke njuge undu umwe Murkomen uguo araugire it's very bad to ndigwiciria na fact cia kuga uguo nigiragia ndi neutral ndi gatagati it is very bad tad cloud information hiyo ri niko that one I can agree is very bad no ndikwenda kumiakiriria itwike on the tribal line no as a person uguo araugire ndanauga wega na ticiugo njega agire ukorwo agikate agiciari uguo no njoke njuge atiriri to ni kuratwika kwa andu ma transport ro moke guku machinery ila ndaiguire Inoro andu agwitu
aria mahana tani agiko makiaria makiuga atiriri ati Nyeri na Karau ni andu matwarirwo no na ruma mongari ngicio ni amangarutwo kumatwarwo Nyeri magacine ginya kwa dio ginya kura kungi macine. I don't believe on that. Mheshimiwa no taletekia kana ne kuringana na mĩario ĩrĩa kuna mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ atongoria niyo ndĩraregana nayo ngauga atiriri ndigĩtĩkia ũguo wa Mũrũko menya atĩ kũrĩa andũ marurĩtwo kuna moke macine. Ndigĩtĩkia andũ a mararĩ radio-inĩ Inoro ira kuga atĩ Nyeri na Karau nĩ andũ matwarirwo kuo akuma nja gũthiĩ gũcina. I cannot agree with that. Nĩ twĩtĩkĩre atiriri mahĩtia no mekĩke na no mekĩke anywhere, no tũtikae kwambĩrĩria blame game. Nĩ tũrũmĩrĩre mũndũ ũrĩa aria tũkamũ challenge tukauga ũguo auga rĩ tuwega tondũ ndĩtĩkĩtie niĩ atĩ ona ũguo Kimani auga ngari yacinirwo Karau iracinwo ngari nyingĩ mũno Karau cia county kana ti national ngari cia county nyingĩ mũno makĩria police station rĩ nginya thigari kũrutwo thĩinĩ karutwo nja ikahũrwo rĩ maũndũ mau mothe nĩ marekĩkire andũ acio mararehetwo rĩ atongoria kuo meko no tigana wambe wehere rĩrĩ wambe wehere ũhoro wa intelligent tigana ũhoro wa intelligent tondũ tũti ũrĩa marutaga wĩra na tũti kana maruta kama tĩraruta no twarie ũrĩa tũngĩgitĩra ithuĩ reke tũkĩeherera ũhoro ũcio Mheshimiwa rĩ ũnjĩtĩkĩrie tu tondũ no akĩgweta kaũndũ kau rĩ angĩkorwo no nginya tũkĩweherere nĩ tũrathikĩrĩirie mbunge atongoria makĩarĩria ndeto ĩno na atongoria acio rĩ marakinyire handũ nginya maragweta rĩtwa rĩa ũrĩa wakĩrĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ president nake aroka arauga uthuthuria wekwo rugo gakiriga atiriri angikorwo mbunge nĩ mamenyaga nĩ Rigathĩ wa Gachagua uratindika maundu maya rĩ president arathana kĩ gĩthuthurio. That is wrong. Ona mbunge yo ona chumaragia wa Kimani na uria nio mathũkĩtie oro mũno kwaria ũndũ carelessness. Niĩ am neutral nĩ gũtigũndĩra kĩa mũndũ niĩ ndĩrenda kwaria ũrĩa kũhana ndibange ũhoro wa kwaria mana gũthi matu-inĩ ndikorwo na gũcagũrwo kana I don't want. I want to talk the truth. Tandũ watu aikanĩria haha mĩario ĩrĩa ĩho mĩario Kimani araragia rĩ ũngĩmuma thutha rĩ amĩrutĩte kũ nĩyo nĩyo ĩthũkĩtie bũrũri ũyũ mwena ũyũ maũndũ maya mararia me mwena wa president andũ mararia kuo mararia maũndũ matarĩ makinyanĩru moru mũno mwena ũyũ ũngĩ kũrĩ mararia ũru mũno tondũ Gachagua kwaria rĩrĩa arĩ Meru kuga atĩ mũkawa wa Ruto wĩ kũu ndũkanarĩo na ndũkananyua chai rĩ kanyu mutaramenya Rift Valley gwitu mikawa egwa Kalenjin na kuria kungi guothe. Why do you make a statement? Mheshimiwa ndaigua ta anjiria gucoka raini-inĩ ĩrĩa ũtekwendaga na no ndacoka ũtandũ wa rĩrĩ I must talk the fact. Rĩrĩa ũgũthi we na we ũsupport ũguo Kimani atĩ ũthiĩ Meru uge atĩ mũkawa nĩ wa Ruto ndũkananyua chai kana ũrĩo kĩndũ ithuĩ twĩ Rift Valley rĩ twĩ Kericho twĩ Eldoret twĩ kuria kungi acio no mangiuga ũguo rĩ ĩyo ti mba tũrakanĩrĩria harĩ mĩario ĩrĩa thutha ũyũ tuge Gachagua arĩtie nĩguo tũthiĩ he Senator Nyũtũ he mĩario ũngĩnyita mbaru uge toguo auga atĩ mũtongoria ario akarũngwo nĩ ũrĩa ũngĩ harĩ mĩario hihi Rigathĩ arĩtie akarũnga thirikari ũngĩtĩkanĩria nayo rĩu rĩ tondũ na njĩra nĩ ũyũ kana ũyũ rĩ ũrenda ngeci rĩ no ngwĩre kĩndũ kĩmwe very important in your life na ameha mũtwe mũrĩkanaga hingo ya Kenyatta agĩkua rĩ gĩkũmageria gũcenjia katiba nĩguo makeria gũcenjia katiba Moi ndaikarĩre gĩtĩ gũkĩrema Moi Kenyatta agĩkua Moi atarĩ kĩ andũ arĩa matongoragia gũcenjia katiba rĩ majority yao rĩ magĩcoka kwĩ Moi Kenyatta akua makĩmũsupport makĩoria nĩ gĩkũyũ atĩrĩrĩ mũgũtwĩta tũrute mũndũ ũyũ tũcenjie katiba rĩu ningĩ nĩ mwacoka kũrĩ we mamwĩrire atĩrĩrĩ nĩ gatukana hũtũ o gĩkũyũ kĩu nĩ gatukana hũtũka moka make advise Moi gĩkũyũ gĩkĩ ndũkũhota kũmatha mena mbeca ũhũre buying companies mĩgũnda ĩno ũnine Moi akĩhũra nĩ gĩkũyũ kĩramatongoria Moi akĩhũra macoka akĩmwĩra rĩu ningĩ marĩ ona mbeca tũbengi tũtũ twarurwo na kĩrĩ nina makĩnina no hau ũthũ wokire arĩa mendaga ũtongoria haha igũrũ and we are repeating the same gũtirĩ mũndũ ena grudge no ũrĩa ũngĩ no leaders aitũ o enyewe mena grudge na grudge ĩyo rĩ nĩ atwara handũ hatarĩ kĩ hatarĩ hega tondũ rĩu rĩ tũngĩrora wega rĩ gĩkũra mekanĩte na thirikari ĩno rĩ yambĩrĩirie na what is the foundation maũndũ nĩ maya nĩ Gachagua rĩa impeachirwo gũgĩtuĩka nĩ kwagĩa na sympathy vote na gũtuĩka andũ agĩkũyũ nĩ marahũ
na waya memwe no yugire makemberia gwakiriria ona kuhura andu itwa civil servant aria mekuo. So this thing came because of the leadership in the top. No andu a methiri ona machine ro dukari, they have not those big problems. All right. Na nikyo ni itakwenda gutonya handu gatagati ndina maundu makwa ndi muthuri ni no gutonya gwakiriria Gikuyu Kalenjini ni ndi hau no me alia turageria guthurima kuringana na uria yaritio komani alia uru kauga ni alia uru Kimanisho mwali uru kauga ni alia uru ona omweno ungi mundu alia uru kauga haha hatinoka ki. All right. Hau miaka yakwa na kile ndiho ndi Mugikuyu. Thank you. No ndi wa Rift Valley ndigetekera mwaki wakio twakerio Rift Valley mwaki ni andu moke mwaki kou tugie na 207 ingioka we gojini wewe wa Thubukia dataire 14 of my relative 14 how Kituru farm how Banita Mogotio majani mingi that area na Bad Forest kogu nidi kwenda miali gutonya gatagati Gikuyu Mukalenjin ugo kamanda igwa kenda uka Mugikuyu Mukalenjin undu mubange ni ndioi tauni ndike ni gatho muno reke nyambe njoke kwi senator na senator gatagati ka miario iria turagithurima na ni kiaritio guku muingi-ini kwa rita ria keri ni kumirite miario ya kuga ati kwina igeria ria kugarura thirikari mwaka muthiru ningi hindi iria kwari na mirurungano ya rehete urugari muno ya finance bill no kwari na ugeto ucio ningi rita riri ni kuratwikirio uguo na ni mafitha a thirikari mararirie ndeto icio kuma hari uri mheshimiwa senator wa Murang'a kwina igerio tari othe oro riu ria kugarura thirikari na hihi riratwarithio ni ya mbere itanoka kiurini kigujithikire Kimani nyambe njuithe maundu twiri hihi twaigwo ni mheshimiwa Kimani wa Ngunjiri na nyambe ndi mupongeze muno ni undu wa kuga ati we maundu maria riu areciria uhoro wamo ni kwaria ma kuiguithania andu na guthii matuini tondu ultimately gutire mundu watura guku na ugituika ni ugwika maundu guku no gana kiaga moyo wa tene na tene riu ningi no gie thina muno tondu kuria ni tene na tene guku no miaka minini na ku congrats mheshimiwa ni undu wa witikio ucio no ni ngwenda ndimurunge handu hani auga ati Gachagua ni ahitirie muno ni guthii Meru akauga andu matikanarie idathi kana manywe cai mukawa wa Ruto na nie ndenda kuga ndi haha ati ona nie ni nyitanire na rigathi wa Gachagua miario-ini iyo Kimani wa Ngunjiri mheshimiwa atwira atiriri ati kuga uguo ri na ithuĩ twina mikawa kuria gwa andu acio megitwa Kalenjin na kuria kungiri tugite uguo ni turahitia mheshimiwa Kimani wa Ngunjiri ngurunge rigathi wa Gachagua ndaugire andu a Meru matikananywe cai kana idathi hari mikawa ya Kalenjin aria angi augire mukawa wa William Ruto uria nyaririte ruriri kwoguo ri na ni Mukalenjin kwoguo ri riu kiria mangika ri wakorwo rigathi Gachagua na mukawa kuria Eldoret ri ni mage kunywa cai gwake no ti biashara ya Mugikuyu wa kawaida tondu nake Ruto ndaugire rigathi wa Gachagua ri ndaugire ati andu a Meru matikananywe kana matikanagure biashara-ini ya Mukalenjin augire mundu umwe witagwo William Ruto na akiuga mukawa wake augire mukawa wake na ndaugire matikananywe cai kuu tondu ni Mukalenjin augire matikananywe cai kuu tondu arakabara imwe tu iria thiurukirie mukawa wake no makatukoya context yo ndu uria weragwo augire agikorwo barabara iria arenda gwakira andu a Meru rigathi wa Gachagua igire agikorwo barabara iria Ruto arenda gwakira andu a Meru ona ti andu a Meru arakira ni mukawa wake arakira tondu arake hau mukawa-ini wake ri mutikananywe cai kuu no ndari handu miario teo ri tondu akire mutongoria nginya tuika deputy president ri ngeti miario ya kugayukania bururi ti ya kugayukania tondu Ruto tu ya bururi augire mukawa wa William Ruto na Kimani wa Ngunjiri nguririkanie uhoro ucio wa kuga nduka no mume andu biashara ri ti rigathi wa Gachagua urambirie naguo korwo no uririkane ona Raila Odinga kwi hindi augite andu kinya matige kuhuthira Safaricom uhoro ucio wa mutigane na kambuni itaratutwara wega mutigane na mundu taratutwara biashara ya mundu taratutwara wega ucio ni uhoro ukoragwo kuo na mabũrũri manja president aretire economic sabotage koguo no tuge kwina economic sabotage it's like a protest against a person. Iyo ti economic sabotage
Rigathi wa Gachagua ndari handu augire ati andu aitu kana andu a Meru matikagurage kuma kuri andu a nduriri iria ingi augire mukawa omwe wa mundu witagwo William Ruto reke tutheria haha mweshimiwa miario ta iyo ikiuma he mutongoria tondu muthe turariria horo wigie gucokaniria bururi ri miario ta iyo ikiuma he mutongoria wa gikiro kia deputy president ona okorwo ndakiri wabici ri githe ti coincide ara insight ruriri ndiramenya kira kiratuma point iyo murituhira muno turauga atiriri we Kimani ri ungithii utemenge mbembe ciakwa kwa ngerekano ri na ni uri nduka hau hanyu ri hau broti ya hanyu ri no njire ciana ciakwa na andu aria manyendete to ni uhiteirie matikagurage gwaku matinaiga wikwo ndu muru mauga matikagurage gwaku tondu ndingigura gwaku hena point imwe muraregana ni kurega murarega kumiona kindu gitagwo context Rigathi wa Gachagua augire uguo ni undu waki augire uguo njokere ria keri na rwitha rwaku Kimani ni undu wa gutuika barabara Meru gutire barabara irakwo tiga imwe ethiete mukawa-ini wa mundu umwe witagwo William Ruto akiuga hangikorwo na ona bareo ti andu a Meru arakira araka ni undu wa mukawa wake ri mukawa ucio wake ri naguo mugomere ndirona undu muru kuga uguo tondu hangikorwo Kimani wangi ni ukuga muce ni ukuga hinda riaku koguo ri ndirona muramita economic sabotage niki turauga atiriri mundu uyu ri ndatwendete andu hatwakire barari araka bara ya guthii mukawa-ini gwake mukawa ucio wake arenda muno gutukira ithuiri andu aria angi turahuthira barabara njuru na guku ri na ni no ndimwire mutikanywe cai kuu mutikanagure kuu yatuika economic sabotage atia na maundu ni mekagwo mandikitwo mukawa-ini ucio ona muthi na rege maumete oro noguo ona muthi tari kuria gwitu ni Del Monte mugora munene muno Murang'a no hindi matwikite akuragaga na keitu thigari cia Del Monte ikoraga na keitu ri nitwa andu ni maugite ona ithio ona nie ndaritie maundu mau na tukauga ati ona no turia andu aria maguraga indo cia Del Monte ona mabururi manja matige kugura indo cia Del Monte na ndio kira kiratuma ona muone kaundu kau mukagarure uguo na ndinamenya niki tondu ona mabururi ri tari bururi ungiaga kurumirira ihoto cia andu kwa ngerekano ni uneagwo ni mabururi maria mangikirio twitaga sanctions iyo ni ta sanction na ndogiuga atiriri kidogo tu ndikie point ino ndogiuga atiriri ni gucokia ndogiuga atiriri ona ni kwandika tu maundu twaku kiaria ndogiuga atiriri ati bururi wa America kwa ngerekano ri ungine bururi uragarara ihoto cia andu kindu twitaga sanctions umerengere aid na maundu macio ri tariu mbeca iria Trump araria iraoka kuma America irarengwo ri ti Ruto ararengeirwo andu aria maracaba ni andu a Kenya na noguo guthiaga gwekirwo sanctions koguo Rigathi wa Gachagua ri ni ta sanction ekiragira mukawa ucio hatiri handu arehire njitukano no ni ukine kahinda njari uhoro waku nena gucokia ri mweshimiwa ndaike mwe no kirero kataro memwe no mweri ona ni ukae bathi ya gucokia aya ndaike mwe tu uguo agweta ko Ruto ni augire uguo Ruto uguo Rift Valley ri kiuga Gachagua wauga undu mwega muno wauga atiriri in the rank ya former deputy Gachagua ri wauga atiriri kiuga kiu ariri ri rank iyo ariri ni kiugo sensitive ko Ruto sensitive yake president athie Rift Valley agwete kiugo kihana uguo ri amangire mabati thank you mweshimiwa ndaike mwe niguo tuthikiririe woni wa Mukenya nigomba gucokia wa andu akugite Moi agitunywo andu makigeria kumutunya thamaki ti ruriri tigikuyu kiageragia kumutunya ni athuri meho meciritie no mamutunye o mathane wa keri awatige gutukania maundu maria we areka tando rego ria mamwirire uria kunina ruriri na nake icio ndari na wira wacio o to ria we arauga tutire na wira wa ndeto turaria yuke njuge atiriri Gachagua kuga ati andu matikagure irio mukawa wa Ruto ni uru muno hau ndakunyita mbaru na gitumi ni giki umuthi ruriri rwa Gikuyu ni rurakaru ni undu wa Gachagua gwikwo uru
na seneta nĩ oĩ nĩma atĩ ona rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ rwagĩte gĩkeno nĩ ũndũ wa Gachagua kũhagũrwo. Koguo maũru magĩkĩrwo mũndũ ũmwe rĩ, rũrĩrĩ rwendete mũndũ ũcio rĩ, no ruoe maũndũ macio tarĩ mao marekĩrwo. Na mũthuri ũgwĩtwo Kĩmani wa Ngũnjiri ena kĩhoto kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Gĩkũyũ nĩ kĩrakaru nĩ ũndũ wa Gachagua kũ-impeachwo rĩ, nĩkĩ gĩgwĩciria gĩgũtũma twĩcirie Kalenjin matikũrakara nĩ Gachagua kwĩra Gĩkũyũ gĩtikagũre irio mũkawa wa Ruto, nao nĩ mamwendete ũrĩa ithuĩ twendete Gachagua witũ. Nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio rĩ, Kĩmani kuga atĩ twĩna ithuĩ tũikaraga Rift Valley tondũ ona ndĩ wakuo rĩ, twĩna biacara tũtigĩte kũu, tũrĩ magana no magũraga. Yona mangĩkiuga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ andũ aya tondũ nduka ciothe Kericho nĩ ciao rĩ, wathiĩ Naikuru nĩ itũ, nĩ ithuĩ twĩna matuka na andũ ciothe na no kwao rĩ, nao mangĩkiuga ona matigũgĩcoka gũtũgũrĩra. Nĩ tũkũrehe rũmena no ndũ tũgwĩciragia ndũrĩ na harm, no nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga trickle down effect ya mĩario ya mũnene. Twĩre Gachagua atĩrĩrĩ, direct attacks ya ta biacara atĩ twanjie kuga ĩhĩ twarakario nĩ ng'ania tũkauga biacara cia ng'ania cigomerwo, mũndũ ũcio nĩ arĩa andũ ao mamwendete, arĩa mekuoya ũndũ ũcio tarĩ affect ya tarĩ ũmũthĩ nĩ tũrarakara mũndũ ũmwe akiuga Gĩkũyũ gĩtengwo nĩ ũndũ twĩ haha ithuothe twĩ Gĩkũyũ. Koguo ũndũ ũcio nĩ ithuĩ ũreka atĩa ũraciria. Tũngĩkwenda mũndũ akũhũre, mũndũ ũcio nĩ tũkũmũhũra. Na nĩ wĩrĩga kuga Gachagua kiuga mũtigecirie nĩ mũkũnjũraga kana mwĩke maũndũ mangĩ rũrĩrĩ rũkire. Onake ndagecirie nĩ ekuga indo cia Ruto igomerwo rũrĩrĩ rwa Ruto rũkire. Ona ruo no rwende gwĩka atĩa kwĩrĩhĩria tondũ nĩ rwendete Ruto. Mĩario ti mĩega, ndĩgũthondeka nĩ gũthũkia makĩria. Nĩ gũthũkia na ndenda tũthiĩ tũrĩkĩtie ndeto ĩyo na njĩra ya kũrania atĩrĩrĩ, hihi president haha rĩrĩa kwaumĩra mĩario rĩu ta ĩyo ĩroya mĩena na mĩena ena ũigĩrĩrĩki ũrĩkũ? No tũkwamba gũthikĩrĩria woni wa Mũkenya nake arakiuga atĩa maũndũ-inĩ maya makĩgemainie na ngayũkano ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndereti-inĩ ya baratha ya Kameme. Mwara ũyũ ndĩũnayanĩrĩrie kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ mũruna wakwa wa Gathoni wa Ng'ang'a. Nĩ ngatho mũno makĩria Kĩmani wa Ngũnjiri, no tũragĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ndereti ĩno mũthenya wa ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ ũyũ thĩinĩ wa tabarĩra ya baratha ya Kameme TV nĩ kũnyitithania kana nĩ gwatũrania. Na kĩũria gitũ mwĩroreri wa Kameme TV ũngĩkĩnyona haha nĩ kũmenya atĩ nĩ tũrĩkĩtie kwamũkĩra mũhwa waku kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, na nĩ ngũkorwo ngĩamũkĩra macokio maku kana mawoni maku megemainie na kĩũria gitũ kĩrĩa tũkũrĩtie hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Na kĩũria gitũ mwĩroreri tũrakũria nĩ ũrona ta president arĩ kũnyitithania, aranyitithania mũingĩ wa bũrũri kana nĩ kũgayũkania? Hihi we nĩ ũrona ta president arĩ kũnyitithania, aranyitithania mũingĩ wa bũrũri kana nĩ kũgayũkania? Na tũkĩambĩrĩria kwamũkĩra woni waku kana macokio maku kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, Charles Nyamũ ũrauga ndarĩ na bata wa mũingĩ wa Kenya. Thengio mũno makĩria. Mwosh Kivuv ũrauga kũgayũkania na ũkabira nĩ woni waku. Thengio. Mpenda Peace Caroline ũrauga mũingĩ wanyitithanirio nĩ thĩna tene. Aya, thengio. Nemesius Migwi ũrauga hamuoni tuligawanyishwa kitambo, reke tũcokanĩrĩrio nĩ Jehova. Thengio Nemesius. David Kamau Oruga, to me I think watu hawana imani naye na huwezi unganisha mtu ambaye hakuamini kwa vyovyote vile. Thegio David Kamau ni ũndũ wa mawoni maku. Mathio Thobe Mutahi Oruga ni mũgayũkania ũrĩa mũnene mũno. Fred Wabugo Oruga mwenye macho hambiwi tazama, he's using the colonialist slogan divide and rule. Thegio Fred. Mary Mugo Oruga bũrũri ndũrĩ wagayũkana ta ihinda rĩrĩ. Mwaura wa Baire ũrauga mũingĩ nĩ ũnyitanĩte nĩ president wĩjitengete. Mũrĩ kũwatũrania na ithanwa. Thegio. JB Manu ũrauga he's doing well, koguo president nĩ aragĩka wega. Gakĩhokora kiuga nĩ aragĩka wega kũnyitithania mũingĩ. John Mwangi ũrauga kũgayũkania. Thengio mũno makĩria.
John Mwangi ni undu wa ndumiriri yaku iria watutumira na hihi mwiroreri ungikorwo na kiuria oro giothe no ukorwo ugitwandikira no ukorwo ugicokerio o thiini wa tafarira ino ya baratha ya Kameme TV. Kimani wa Ngũnjiri gucokeirie he mundu anyandikira kuma Boston etagwo Kabogo wa Kimani arauga atiriri ndimurie Jorie mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri, Jorie Senator Nyuto na Jorie Kimani wa Mwangi. Arauga atiriri thina ti mundu no ni system. Kenya policies needs overhaul. The next government will behave the same if the policies stay the same. Koguo uri ogakioerera matamu motongorio ko maundu ma matigukorwo macenjetie kana mekitwo mogaruruku maundu magakorwo oro tao na tugakorwo haha tugika baratha ote no Kimani wa Ngũnjiri ukioria ciurio ta ici uroria. Koguo aheshimiwa aitu hamwe na muthathauri wa maundu ma kiuteti mwaroni waku Kimani wa Ngũnjiri tugicokerio kiuria gitu. Thank you mundu gwitwo Gathoni wa Ng'ang'a nitũkwĩhoka maundu ni marigicenjia niguo tugagicenjio na hihi maundu maria tugakiarĩrĩria no reke tucokerie na no nyende hihi tuoye ndagĩka ĩmwe tu mĩario ta yo ya mwĩroreri tocio kuma kũrĩa Boston senator akiuga atĩ nĩ system ĩrabatara gũcenjio tu na njĩra nguhĩ niguo tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. He kiugo njuthĩtie gĩa ũhoro wa ku na nĩtũgĩcoka hau na njuge mwĩroreri ũcio nauga ũndũ mwega atĩ nĩ tũrabatara gũcenjia systems citũ no rĩu harĩ kĩndũ gĩtagwo goodwill tondũ gatiba ĩrĩa tweheire 2010 nĩ yarĩtie maũndũ nĩ yathondekete systems njega mũno na ĩgathondeka kwa ngerekano nĩ atĩa mũndũ ũrĩa ũrathana arĩkaga na andũ arĩa me ciama nĩ tuge cioregani kana mwena ũrĩa wa anini tondũ twehe gatiba nĩ twatigire rĩu gũkorwo na government side na opposition tũkĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo majority na minority koguo gatiba nĩ yarehete ũrĩa andũ arĩa mena aingĩ mabataire gwĩka na ũrĩa anini mabataire gwĩka no rĩu thĩna nĩ kĩndũ gĩtagwo political goodwill kana arĩa moya wathani na toracio ona arĩa marĩ mwena wa arĩa anini thĩinĩ wa bunge tondũ maũndũ mothe mũng'ethanĩro tondũ maũndũ mothe mathiraga mambagĩrĩria kana magathirĩra bunge koguo gũgatuĩka ta rĩu thaa ici andũ arĩa ona marasupport thirikari makĩria nĩ andũ a ODM gũkĩra ithuĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ na koguo tuge atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩrabatara nĩ kĩndũ gĩtagwo political goodwill na kũgĩa na kĩndũ tũngĩta political hygiene kana hygiene andũ othe nĩ mwe hygiene by now hygiene atĩ akorwo nĩ ndathurwo ndĩ mwena wa arĩa nini kana wa mũregani ndũre ndĩ mwena wa ũregani nake ũrĩa wathurwo arĩ president kana nĩwe mwena wa ũrĩa ũrathana agakorwo nake akanengere ciama cia ũregani gĩtĩo agatiga kũgĩra andũ ũregani amarehe tondũ mathĩna marĩa meho nĩ atĩ ta rĩu thaa ici ona kũngĩkorwo na ũndũ mwega atĩa tũrenda kũhĩtũkia kũrĩa bunge ũteithie mũingĩ tũtingĩhota agĩkorwo William Ruto ndarenda ũguo tondũ William Ruto nĩ agĩte that political hygiene akagĩra andũ a ODM na ODM magetĩkĩra kũingĩrio na koguo numbers igathiĩ koguo rĩ system tiyo thĩna ta kĩndũ gĩtagwo political goodwill. Thank you mheshimiwa ndagĩka ĩmwe tu nĩguo tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ twĩna system kana nĩ ĩrabatara gũcenjio. Niĩ ngwenda kuona rĩu maũndũ marĩa ndĩraria rĩ niĩ ndikwenda gũkorwo ndĩcaidie na nĩ gũ-support ũyũ ũguo Nyũtũ arauga maũndũ mamwe na marĩa ndĩraregana namo. Niĩ nĩ wa mbere ndaugire nĩ ndauma UDA nĩkĩ tondũ ndonire system ĩrĩa mũnene arehire rĩ ngĩangiri na Nyũtũ rĩ tũkangĩria mũndũ ũmwe Nyũtũ wega mũno. I'm supporting you na ngiuga kurehe opposition thirikari-inĩ it was the worst mistake. Ta rĩu nĩkĩona gũgĩkiriĩtwo another opposition tondũ andũ nĩ mendaga opposition no matiramĩo tondũ andũ nĩ maumire magĩthiĩ thirikari-inĩ kĩ thĩinĩ na magĩthiĩ bedroom na andũ me bedroom ĩmwe ndũngiuga ũrĩa mareka ona mangiuma atigĩkũra mareka atĩa tondũ makiuma bedroom ĩmwe na ngiuga hau nĩ mahĩtia because nĩ tũkũnidi thirikari njega na nĩ tũkũnidi opposition njega ĩrũgamĩtie na njĩra njega no mũndũ ũcio wa Boston Ngai akũrathime ciugo icio waria wĩ nja ciugo cia bata mũno atĩ system ĩno tũngĩthiĩ ũguo ona arĩa megũka onao mangĩũka ningĩ gũcoka gwatuĩka ũũ then people still suffer. Thank you. So we need to agree na jĩtĩkanie tũkwenda goodwill
na twenda kindu gitagwo discussion ya ndagerie gwita ndeugire tugerie gwita andu othe maikare thi opposition na aria angi tuikare twarire metha ki metha hamwe no ni turi uka twari atiriri muthenya umwe ujite aya othe matiwe Gachagua ni njui Gachagua thank you ne tuli arereria na impeachment ya beriria uyu ahura Gachagua tene muno oru muno ne tuli arereria ne tukwareria horo ne tuli arereria horo na ni kona ne tukaria ndorire niki omothe turenda kwaria orumwe wa bururi omothe turenda kwaria orumwe wa bururi cia uria Gachagua eheririo wabici ri uria atigire kumuhura na ni ngumari ne tukaria icio ne tutojega icio ne ngenda gukorwo ho guthikiriria twina system kana nigutuire na ngucanio gatagati ka ni system kana ni andu oru tumitaga bad apple bad barrel. Bad apple ni itunda rimwe rioru, bad barrel ni ikonia riria rikuaga itunda ringikona rio rina thina. Ni kuri andu magiuaga itunda rimwe no rithukie maya mangi mothe na angi makagiu gutiri kindu kingithukia matunda ta bad barrel tondu iguthukia mothe. Now bad system ni kuri magiuaga is worse than a bad person, which is true. Ungioya mundu mwega umutware kuri system njuru ungiandikwo mothe Kimani Kameme ukore Kameme andu mokaga macereirwo ri ona ura reportaga tene ri chances ciaku kwanjia gukori ucereirwo ci very high oingiranaga nayo etagwo Lucifer's principle kana effect at we are prone to be bad than we are prone to be good. Adu ehia no matume mundu mwega atuike mwihia na ihenya kuri uri andu ega mangigarura mundu mwihia na ihenya. Ni debate na muno ya psychological studies no tuge atirire mundu ucio ni aria wega ati kiria gigateithia bururi uyu ni overhaul ya system ati ona wi muru waingira system iyo ri ni kitwo checks and balances o ati ndungihota gukorwo wi mundu muru in that system. US ti ati gukoragwo na president ega gukira aitu no gwe system ciho ati ndungihota kuna watho no twike forgiven, right? Ithu ni thuto system ati president aroya mungethaniro wothe akarehe thirikari ni against the constitution na akorora Kenya ngima agiterago uri areka wega riria aranina katiba iria yathaga bururi. Tungikagia mawatho megutuma ati president ndangihota gwika uguo na thiete gutwika punished ri mathina maya mothe no mathire. Thank you ucio uma woni wa mwiroreri umwe niguo tukugeragia kuthorima reke tucokererie haria senator tukuranagia na nä gå koretwo na mä ario ya kuga atä kwä na må bango wa thirikari kå garå mä ario ä yo ndäarä tio nä andå oro å guo yarä tio nä mabitha thirikari kuma harä a å rä tondå å kä rä mbunge å kä rä o thirikari-inä na njä ra ä ngä tondå rå honge rwa mbunge nä rũmwe rwa guoko kwa thirikari kwä na mä bango ya kå garå ra thirikari nä ratwarithio no angä korwo ä ho. Thank you Kimani nyambe njuge atä rä rä mahitia marĩa manene mũno mundu angika kuringana na gatiba ya Kenya na mahananĩtio na ũtunyani wa kĩhinya kana robbery violence nĩ kĩndũ twĩtaga treason kana gwĩciria no ũgarũre kana kũbanga no kũgarũra thirikari nĩ mahĩtia mangĩtũma ũitwo hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na ũhoro wa gwĩtĩkĩrio ũitwo, yani nĩ mahĩtia marĩa manene mũno kana ma-attractaga thĩnjo ĩrĩa nene mũno ĩngĩonekana thĩinĩ wa watho witũ. Na koguo rĩ namba ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Namba igĩrĩ, thirikari rĩ nĩ ĩrĩ honge cia ũtuĩria na ũthuthuria iria itũmaga kũmenyeke kũrĩ mũndũ wĩna meciria kana mĩbango ya kuna watho ya kwagarara watho kana gwĩka ũndũ mũũru ona atarĩ areka, na nĩgetha ũndũ ũcio ũgatuĩka kĩndũ tũtana gĩthũngũ ũgatuĩka foiled kana ũkagitĩrwo ũkagirĩrĩrio kũhanĩka ũtarĩ ũrahanĩka. Na nĩkĩo thirikari yarehire kĩndũ gĩtagwo anti-terrorist unit thĩinĩ wa borithi, andũ arĩa marutaga wĩra mwega mũno na wĩra wao nĩ kũmenya mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo nĩ itoi iria ciokaga igaikia bomu kana ikaratha andũ terrorist. Gũtirĩ mũndũ Kenya ũtoĩ terrorist nĩ kuga atĩa.
no gukamenyeka marabanga atia o mbere na makagithio gwika atia o mbere riu njuge atiriri ni foundation iguthondeka ni riu ina kiha muno kuigua kinya president akienda ta kuga ati thirikari yake ni renda kugaruru kuigua Murkomen kuga thirikari ni andu marenda kugarura thirikari ukarigwa atiriri thirikari kugarura Kimani wa Ngunjiri tondu history ria iho ya kugarura thirikari ni ya 1982 amoitu twakiri kuo no ndigiciwa ni tweyuwi wega ni tugithomaga na ni maundu mabangagwo ni andu ta jeshi wewe civilian ni taru hau ikarite Kimani wa Ngunjiri kugarura thirikari hihi ukigarura thirikari atia no kiuria kiria kinene muno ni atiriri thirikari iramenyire ati ni kwendagwo kugarurwo thirikari muthenya wa mweri 25 kai andu aria metagwo NIS mugikuya moe SID kai SID makoretwo makiruta wira uriku matamenyete thirikari ni irada kugarurwo na tondu no muhaka gukona kundu kuraikarwo thi micemanio na mibango ati inyue jeshi ni inyue mukauma mumire bara muthie kuria kwa mohoro ta guku murazimisha Kimani wa Ngunjiri kana uri urathoma mohoro auge tore gwekirwo 1982 Leonard Mambo Botela mutigaire na mwathani amahurukio horo auge thirikari ni ngarure mibango ni mibango ikorwo mibango minene muno ti mibango ingibangwo ati thirikari imenyage ati ti Gen Z ni maumira gukubara ni thirikari ikwenda kugarurwo njuge ni miario iraekirira iratuma thirikari yagirwo gitio ni andu tondu thirikari kuga thirikari ni ndakugarurwo ni undu wina tho ni kuga ati muramenyire thirikari ni ndakugarurwo ni tondu Gen Z ni maumira bara na mukendo na kuga ati ni Rigathi wa Gachagua ndakugarura thirikari ona president mwenyewe araria kiundu ta kiu nako ndanaria direct arauga akorwo renda ni mundu ni akwenda gwathana ni etere 2027 ni akona kura handu ha kuhuthira njira itagirire ni thoni agikorwo na akenya no makorwo na thina muingi muno agikorwo turathwo ni thirikari kungikorwo gukibangwo ati ni kuragarurwo thirikari na ndingimenya ruhonge rwotwiria rutiui agikorwo anake aitu kumira na thimu na mai mena iritu aitu ati no gutwike ni thirikari marenda kugarura ucio ni undu wina kieha no ndu tabataire kwirwo kugwo ni mutongoria wi thirikari ni wina murigwe naguo wa gutongoria wa gutugitira ta andu a Kenya. Thank you Mheshimiwa Kimani wa Ngunjiri garana riria kuigua thirikari ikiuga ati kwina mubango ta ucio urari kuona riri ni rita ria keri inde ria mwaka omweri ni maundu mariku urathoma hau ni thirikari igeire naguo ya ikane atia ndirathoma riri na ndeithia ta andu nguona ni andu anyinyi ndimateithie miaka yao miario ituraga kuo kuma igwa ya Kenyatta no miario ti mihuthu mwarimu mundu ndirauga ni mihuthu miario ituraga kuo yaragio thirikari Kenyatta nenda kugarurwo these things have been talked hingo ya Moi thirikari nenda kugarurwo hingo ya Kibaki all these talks were there hingo ya maundu mau makorwo meho koguo ti maundu ma gutukua no ritu munene muno turemwo ni kuthondeka bururi maundu maturire kuthondeka tandu ariri undu rabatara tukirie niguo tuthie tutheretie Mheshimiwa angikorwo thirikari ni irakuwa undu ucio no ritu nginya minister wa ugitiri wa thiini akarugama akauga ni kurari na mubango ta ucio ri kiria kingituma Kenya matigakuwa undu ucio no ritu niki ni undu ariri maundu ma mothe maroka politically na guti mundu tangiaria uria angenda kwaria ona acio mararia memwe no ria na memwe no uyu ri guti mundu tararia no ndenda kuguthia kuga atiriri ndugatukue hakiri nginya na thirikari ikuwa hakiri ni maundu macio ni meke maundu maria magirire makonina meciria mariku meciria ma muthemba ta ucio na kumanina ri we need a dialogue andu meguikara thi me hamwe second andu matie kuhitha jensini andu na meo mara upinzani mothe matie kuhitha jensini ndiraugiria ati Twitter yakwa angikorwo ni murenda kwinyitira jensiri thiei nao mutongoretie mumagaidi wega gutikagwo gwikagwo turatetera o tondu meciria makwa ndaugira ati Twitter-ini yakwa ni meciria makwa ta Ngunjiri ri uhoro uyu uka wa tariki 25 ri
ndeciragia nĩ ũndũ wa kĩeha nĩ ũndũ wa kĩririkano kĩa ciana icio ciũragirwo na ũndũ ũcio wĩna kĩeha na ona rĩrĩa ndĩramoni ũhoro wa mwana wakwa kana baba rĩrĩa akuire rĩ I go humbly ndĩnyihĩtie ngĩendaga kwandĩrĩcia ũhoro ũcio na meciria mega no ndĩreciragia nĩ ũgũka wambĩrĩrie gũkorwo nĩ wa kũruti nĩ wa kũragana nĩ wa kuongerera gĩkuũ kĩngĩ no tũtanakinya hau na thirikari nĩ ĩretĩkĩra ona DCI nĩ ari ũmũthĩ na nĩ etĩkĩra auga atĩ mĩrũrũngano ĩno yarĩ ya thayũ o nginyagia rĩrĩa guns ciaingĩrire na ngwĩciria nĩyo ndereti ĩrĩa twĩ nayo kũrĩa guns ciaumire na ũrĩa maũndũ marakĩario no ũrenda uge Kĩmani we piu we ndũĩ agency ya mawĩria a mbere ona rĩa marambĩte kuma nginya thaa 9 mara focus na ũhoro wa thayũ na kũririkana ciana cio iria cioragirwo that is true kwĩ agency maita merĩ maranyitana makeigĩrĩra no nĩ kũrĩ mĩkoretwo nyete thĩinĩ wa agency no ti agency arĩa meciragia ũhoro wa bũrũri wao na no aigũre makiuga matikwenda ũhoro wa opposition na matikwenda ũhoro wa mũndũ ona ũmwe mũthure kana ateti opposition kana thirikari no aigũre makiuga ũguo nĩo enyewe no kũrĩ andũ marenda kwĩhitha nao na kũiya tegio tondũ acio ũcio ũrokire kĩndũ kũruta kuma thaa 9 nĩguo ũhoro ũcio ũrambĩrĩirie no kĩrĩa ndĩraregana nakĩo nĩ rĩrĩ atĩ kũrĩ andũ transported nĩ au ndigĩtĩkĩria mĩena yothe ona mararĩ Nyeri gũtirĩ andũ transported arĩa mararĩ gũkũ gũtirĩ andũ transported aya nĩ andũ mwagĩrĩire gũkorwo mũkĩmenya ndenda nyambe ngũrenge hanini tu njĩtĩkĩria tu twambe tũthiĩ break oro hanini njĩtĩkĩria tu mheshimiwa twambe tũthiĩ break oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho na nĩ njũ mheshimiwa nĩ ekũrĩkĩrĩria rĩciria rĩu enarĩo tũcoke tũthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Kĩmani wa Mwangi nake atũigananĩrie maũndũ kũringana na ũtaramu wa kĩũtongoria twambe tũikĩrie Gathoni wa Ng'ang'a tũmenyithie ũrĩa maũndũ matinda tũcoke tũcokererie With every beat that falls, power shifts. I want them to feel the emptiness I feel. All of her property and assets shall be left to Amichir Achesa. A legacy unravels. Mimi ndio sheria, mfalme wale Murat. Who will be left standing when the last beat falls? Shanga Season 2, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Stay connected to DSTV Channel 163 and GoTV Channel 3. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that. One day, you will eat, walk, and talk like royalty. I need you to wake up. Uko aware this is not a game? Make it happen. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia. Nikufe ama nisikufe. Kama mbaya, mbaya. An eye for an eye. What is your family involved in? To go close to take control over the hearts of empire. We ni mnoma sana. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811*617#.
This June, the biggest Club World Cup ever held is here. The 2025 FIFA Club World Cup. Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded free to the next high bouquet for 60 days. A competition across the continents. 30 action-packed days of top-notch football from 32 best club teams from around the world. Pressure coming down! Jesus. Oh, it's magnificent! Recharge your subscription today to never miss a moment of a competition like never before. On the move, download StarTimes on and watch every goal, every moment, anytime, anywhere. StarTimes Sports. Beyond passion. StarTimes. Enjoy digital life. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kuma Kirinyaga, Kiri Biroiro, Kia Jahi, Mutaburuko wa Nyandarua.